Maina nyagotie rwimbo rugetwo ari wakwa ende mucang'ang'are na no weretwo ni gikuyugiraga mukinderia ri wakinya chambari eiteria buredi ona masaa ena kure wanyina na wame enie eko magaithia muno kionokia ena maina na makigeithika gothio nawe ugeithike ciakwa guku mitambo ni Inooro FM maretwa getwa mbui wa githongo mwana wa muthamaki na ngakwira gutha guthio ucio mwe hakuhi nake uguo kumuhutia hanini mwera it's go shina o'clock ni mathaa ma kwamba kwiyaura maria mangikorwo magigutanga no gaikara ukihuragira andu nigetha ukamenya magiikaire atio thutha wa mbura nene ma ino ni ire yetagwo ya kiboboto guthandana hwae wa ira na ndirehoka haria we uri we sawa na aria matonekanite tukehoka mario sawa na kungikinya kuri makoretwo matutigite Ngai arohe andu ake thayo na thio na mbere na guturathima na mbura ya kirathimo no ti ya gwikira andu kihana ti ya kunina kiu nikio tungikorwo tukihoya ongikonyiitaga ogeni guku mucini wa tuginotana o kawira kari uraruta hari uretindikira macuguri-ini mari urathie ndugagituthame uria keke ondo we keke ondo keke ondo we keke ondo nikio gitumite ithue tuke keke ondo nikio gitumite ithue tuke keke ondo tukuina na manginya gukie keke ondo tukuina na manginya gukie keke ondo na no kio giaturehe guku uria twiragwo tuina riria gwikwaga ona riria kwaritu hatukaina cia kwiyumiriria gieke kiondo gwigikena iria ringi ithue tuthiukaga manikio gitumite tuke manikio gitumite tuke itirire maria tene nikio twauga tutingitira nikio twauga tutingitira gikitikio matutiraga gikitikio matutiraga aya aduri hamwe muno na watumia norokemi na watumia norokemi andu othe mane tugererie andu othe mane tugererie no kiondo muraya ndauga ndingetera onengiurere ayatonyoi nikio gitumite ithuothe tuke tukuina na manginya gukie
tutiokaga Kĩondo iria ringi ithuĩ tutiokaga Kĩondo manikio gĩtũmĩte tũke Kĩondo manikio gĩtũmĩte tũke Kĩondo aterere Steve Touch akireke undu giki we kiratuma ngugeithie wi hari uri no kanjira wi salama akireke undu nguge wa Kihingo Mattresses ona Sunset wa Matara aya ona kuria gatura akireke giki geturehe kuria kwa Domi Mwene Gatanga ona Michael Njogu wa Kiberegwe na nigia kuina na getiri undu ungi mundu gwetwa Muheshwa Mire wa Murungaru ona ngona Mwarimu Nduro wa Njogu arajira tugeithie bogi yago akere togoretio ni Njinde wa Ngaci Jose Karupesi mugondo waku ngana mundu gwetwa Mwe wa Boy Studio Peter Njira-ini na Cyrus Kabute Mugai Aolin Sako ona maraiga ni manyitukitio ni kiundu ni kiega kiratuma andu maikare na riera ritagwo gukena na guthie na mbere na gucina ukama toma Wetana meruka mejoe wegaruze ine ngoe kile no ni gando mendaine maikaraga andu mabagia na ikinya tari weguo andu maheranire andu mendane aya daya diaga gaidioro ko gwando maikarani gema kigaga yita ko gwarenge na renge kigaga kora kara kwehede aidero na yakahindi meruka mikega kamejo aya ene gworocio mucobi andu makanina urungoro andu tiga gutuika gatitika aya Tega wa kigosho uri okangemi mwendwa wakwa rufe mugoco uri toro eri hodamenya ndondora ni kwekete korwa na umenye wathikirira wendo takwacea mwibai ndukanaringanirwo ninie mwendwa wakwa thikĩrĩria ngĩkũinĩra Kenya andũ ya hapo mwendwa wakwa rufe mugoco uri toro eri hodamenyaga ndondora ni kwekete korwa na umenye wathikĩrĩra wendo takwacea mwibai ndũkanariganĩrwo ninie mwendwa wakwa thikĩrĩria ngĩkũinĩra nane Kenya handu yarumana nja itoka riu hata kire handu ceceni inorwo atakinyaga ona mwaniki fundi wa maera akire muira ona Sam Kusha kure mwena wa Naikuru PCA Dr. Arthur arakiuga twi hamwe sana ona ngona mundu gwetwo mucobi ndani yake ona ni ukanguthira no thikiririe ngikuinira Kenya na nja itoka uria nikwamie napenda wewe sana kwa guthaka na mundu utakurekagia uria mwaka ugathira igigoka nenge uko kwa ceceni tu tunasema asante kila wakati nikwenda kugeria thiomi ndikae kwihĩngĩca ta mũndũ ũrĩa wa siku zombozo ngĩenda kwihĩngĩca ũrĩa thĩinĩ wa gũcina aya andũ gakĩriganĩrwo gũkũ nĩ twendete mũno gũkũigua hapana nyamaza hata tuambie tu uko sawa
hata tuambie unasikia ukiwa pande gani. Ita mutheki wake tata na nwe mitambo itu gutire ona imwe tutagenagira ginya SMS ginya inora Facebook live hapo kuko gitukora yokana wana mbili na tutire na mathi na ngoro no ria we na moke ari hubore haha twambe tumwitanire na iguru methi na ngoro gutitikania maundu guturo kururanitie na maundu gutindo ukigio ni andu kirinde giki ni kia Ngai uria giki no gikumakie we gikararagia na gikamba nginya muru wa Ngai kirekie mundu nduri undu ungihota gwika ukigi mane mwene tagerekania mwere waku na maica maku yegerekania mwere wakwa na maica makwa namo maria komatekaga tomete meigwa muruti wa meigwa no naito njuge no Ngai turute Jesu wito etanagia maira kamuigwa nake muigwa yothe nekererua oguo noguo gathina na mathina matarie gutire mundu ngoro no mwe wendete thina oninaga gikeno giothe nginya kigoro notari na gikeno ngoro na thayo ndari na wega umwe kwa batu kore kongene wa ikoroku ale ikoroku o mondo na iraiti emenio akijani edonero merero nigo nonga yani njugene bete maere ya gwegereria nerenge akwerera ogitera ni kwega muno kore konia yakwerera ni jolie togeru mau wamenya ndo wacoke karaga kuma kine nigwe no maigeo kanagia na kengatore otari na kama ndo makumaga kwama barora mbere ya kuona bandu matheri ogatururerwo ni maica no ririkana nimuthece kaira Ngai amunyore muigwa muigwa ngekuona moru ni uria wa wairu mundu wa wairu menyaga ni uratheca riangi wewe muthemba wa muigwa uria wendaga mwaki ura takenagero riongi akiona wega kimenyage Ngai ni uria kiro etwire cira nigwe no ya maica no getara ndenge thira kiuria kinene giakwe uria tumigite atia njia zetu ziambatane na zake Mola tuliokosa tusamehe no tutakaze ngoro zito itirone numa na irie na thayo tagerekania mwere waku na maica maku nyegerekania mwere wakwa na maica makwa namo maria komatekaga tomete meigwa muruti wa meigwa no naito njuge no Ngai Aya, iko ana kamondo ndani yake, iko Tony Washage, Tony ya Githongo hii, Baba Didi, meigua ekla, no tukuruto, jera sito irigana na cia Ngai ndagitari kama wala net, hapo ni sawa, uria kuria mwana wala net famkia, mothe ne jowe gitara girigiri, Sergeant Moro wa Gaitho, how are you?
Ono nyitete bundu kiao. Tamakangai akororire ugu akiuga no oyo. Ono arangagire andu akwa. No kaindo kwa gũcemania na mĩigua. Mĩigua haria no Ngai arekuo. So tuendelee. O mundu akinye haria akinyeire haria hamwagĩrĩire. Na haria ũmenyaga ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Nigetha maũndũ maku magokaga me sawa sawa. Tony Chege. Rwĩmbo rũgetwo mĩigua. Na heja bengi na inete haha ngwĩciria hatĩrĩirio nĩ ũtũũro mũno akaiga kũhikia njongi. Tagwaero akarũga no rĩu araiga we ngoja. Abataba tũtige kũhikia njongi na arĩa thaka. Saleke nyambe njarie na andũ aitũ. Ero. Oiga andũ manyitane Waweru Joseph. Ye Waweru akarũga tondũ nĩrakirĩte ũguo endetwo nĩagagumagiatega imatũ ndĩmwĩre. He mũndũ itaragia ciake Njoni Ndicho agakunga oigire ngirabu nĩnjore ndĩrĩkararege mwoti. Ũrathi ũcio tanahinga nĩgĩokire ĩtarahire Ndicho agĩthiĩ kwetha kwa mami wa mathoro unũkoro. Makithimũrwo arĩco akiuga no nginya tũrĩhote mũkiuga nĩmwĩrage igua kĩonei ũrĩa rĩtũcinire. Gĩkĩo riũa nĩ mũgwota nginya mwĩtĩke Ngai ekuo Gĩkũyũ mwaga kũnyitana rĩrĩ riũa nĩ mũgwota. Nĩ mũgwota nginya mwĩtĩke Ngai ekuo Gĩkũyũ mwaga kũnyitana. Atĩrĩrĩ gĩthuoko-inĩ. Ndũkĩgeithĩke mũno ũmũthĩ nĩ ũthire kũrĩa Kamune. Ama uko pande ya Nairobi Bahati. Ona Jigushi Investor. Ndũkĩgeithĩke mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ. Ugai yendwa nyumba ndĩmũganĩre rũgano rĩrĩ riũa nĩ mũgwota rwa gwĩcũtha rũtirĩ ruo. Ũtũũro rĩu nĩ mũritũ nĩ mwĩoneire na maitho ti mũtugo iti maguta wa maitho ti wa rũthiomi. Mũkĩria inyũmba itũ wanumani wanukũti o mũndũ ciringi yake kama mbaya ni mbaya. Gĩkũyũ kĩitũ nyitane ũrũmwe nĩ hinya witũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ũingĩ nĩguo tonga witũ. Gĩkĩo riũa nĩ mũgwota nginya mwĩtĩke Ngai ekuo Gĩkũyũ mwaga kũnyitana rĩrĩ riũa nĩ mũgwota. Nĩ mũgwota nginya mwĩtĩke Ngai ekuo Gĩkũyũ mwaga. Ndetwa Njenga. Geithĩka mũno ũrĩ kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad. Noraiga family yothe ya Njenga wa Gotho makuhĩrĩrie gũkũ kwa Inoro me kũrĩa mwena wa Gatundu South. Esa twethana nĩno ikinya moko ciumĩte ũndũ cietereirwo ta mbathi mbere cia mbĩrutwo igoti. Ũcoke ũbange bajeti ũrĩhĩre ciana cukuru kũrĩa kũnyua na kwĩhumba wageria kũhaya ikarema. Nyambacito cia rũrĩrĩ mwĩmenyerere njohi ici tondũ mwanyua no kwĩrigwo bũrũri ũgatigĩrwo iki. Wamenyua mũrore mũinaino gũtirĩ ũngĩrũmia itimũ airĩtu makũrĩre riko nacio na tharĩ kĩhingo. Gĩkĩo riũa nĩ mũgwota nginya mwĩtĩke Ngai ekuo Gĩkũyũ mwaga kũnyitana rĩrĩ riũa nĩ mũgwota. Nĩ mũgwota nginya mwĩtĩke Ngai ekuo Gĩkũyũ mwaga kũnyitana. Ai nĩũreterere Steve Touch ũrĩa kũrĩa mwena wa au kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Kũu kweri wakana ũkaheho. Mũthuri ti koigi wa ndungu. Kana no mbura ĩkwanyu. Iye nĩ kwaria ciakwa ene no nĩ arĩ na ndũnjũĩ mũgumo rĩ gũmenyererwo rĩmĩrwo nororwo wega. Gũciũna rũkomo kĩmenye mũrigo nĩ arigo yanagĩria kayondo itũ Gĩkũyũ keitũ nyitane. Waithaka mũrũ wa Wanjikũ wona Samindo mũgeithie mwĩre ndakinya Karũnga ngaũke igwa nĩ ngũka. Nĩinyuĩ mũĩ tha wakwa na nginya ũra waku itũ mũme
ninyi mungĩũrio nĩ njiarwa nĩkĩo riũa nĩ mũgwata nginya mwĩtĩkie Ngai ekuo Gĩkũyũ mwaga kũnyitana rĩrĩ riũa nĩ mũgwata nginya mwĩtĩkie Ngai ekuo Gĩkũyũ mwaga kũnyitana etagwo Wero Joseph wa Karũnga augĩte kũhikia Njong'i reka itadale no araigareke tũgarũrĩre ikinya tũkenyũra tana kĩra mware twĩra wĩete one aguo Mount Kenya reka itadale twĩranagĩa atĩrĩ warũmwo kana gũthĩrana no agĩikaire wega Mheshimiwa Kameri wa Kĩamabara Geithĩria Gavana wa Nyeri Mwarimũ Mutahi Kahiga Vakomondo Yuzi Njoro wa Gĩturo geithĩka mũno mũno ũrĩa kũrĩa mwena wa Umoja wa Antena Estate ya Karũnga Super no ranjĩra no tũtigagĩthiĩ gũthĩgĩrĩria maũndũ marĩa tũrona nĩ ũgwati harĩ ithuĩ tũgatuĩka mau nĩmo tũrathiĩ gũthĩgĩrĩria tiga gũcindana na mathanĩte ũrĩa ũngĩkinya handũ wona nĩ wahingĩrĩrio rĩ mbara imwe nĩ hũthahũthũ gũkorwo ũgĩtuithania no na maandĩko nĩ maigĩte ndũkagerie Ngai waku ndũngĩona maĩ mena mũiyũro mathiĩte matengerete ũthondeke we nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkira angĩkorwo angĩ nĩ marũgamĩte mũndũ wa Ngai rĩ rũgama horera twambĩrĩrie na ithuĩ ene o tũgĩtaragwo gũkũ to no tũratarwo rĩu nĩ injinia Kaigũ yarũtarana nĩ ndĩko Kaigũ nĩ ndoka mũtona mũciĩ gũcerwo tuma gũtheri mwana mũtũrĩirũa twagakĩro na andũ njũkĩ kũũnga yagairũa na tondũ ihinda nĩ kinyu tũgeithe Ngai ĩgwakĩro ngathaicore ena matũkũya tũrĩithi tũwe coro ona thongori Gĩkũyũ ndũngĩregaira ũrĩ mũndũ mũgo Jude wa Kĩrogoya geithĩria mwarimũ we onake ũmwĩre akazane kabisa na Ngai nĩ mwega rĩu ndũraria wĩ gĩtanda Ore na ũgĩ mwarĩki nĩ mũrutagia magĩtina mwakina kũhoyagwo ũrĩa wakĩtio eragwo etarĩ mũhĩti thĩinĩ gĩganjo kwerirwo atĩrĩ mũkũrũ mũru na kinye tũthaithe Ngai ũrĩa wama wa maithe maitũ nguo ici njũru cia waing'a citweherere narĩ tũthare njiarwa ici irĩ mbugi matũ Nyamũthanga Massive Idĩkohe kĩũria kũrĩa na mũndekere marika mathire naku itĩo igĩthira ciana ici itangĩigua thithi mbere aciari mĩhumbo mĩũru ya njono tũrorete kũrĩ thani na rũkome na ititũraga ona niĩ ndingĩaga kiugo ingĩkĩrĩria ũrĩa ũrĩte kĩgararu arotahĩkio tahĩka wariganĩire kũgarũrĩrwo Kaigũ ndero na thĩno ĩgĩtuo njerũ ĩiyũrĩtwo nĩ oreri na thayũ wa Ngai ũthingu na nyĩmbo njerũ cia ndũmĩrĩri ũthamaki ũrĩa wa Ngai ũretambura maũru mothe methĩno matwerere ũrathio gĩũka kũhinga Ngai ũtũthare nĩ watũheire bũrũri wa kĩrathimo iria nyama na ũkĩ irathimo citũ gũtirĩ ũrathi tũtoĩ tũkwĩrigithia tũkenda gwĩtua ta thũngũ ngombo cia geni ciage wa kĩbirwo igire nĩgũgaciarwo rũciaro rwĩ mbugi matũ
Itole la kenyoro, kea kengoro, kario tini ngeija. Alegangai, toto ni alipeo yake. Ande ukaga kiungo ya kwano toro mie, adani make. Ide kongwenyi ya muno, kiwa isi odama kiwa morugu. Urorumanya bothe ukongwe kejeru. Nariri mwaro ikure okambure koira. Yabega wake, netwere kaya tuere. Maitia maitu, natoe ugetumenye. Uria wenda, natwegere keonia kia. Fururi wito natuge na wibithanio. Koro tuwe kagua. Aya. Kana muthuri kitiko igwa nduwe no ndoge ngurani no cio. Kiaria. Ukautia. Ukeina. Ukethomithia. Ukerera. Warangia ciugo cia muoyo. Ona baba iga tumwirage kaingĩ maciugo iria ire muoyo. Ucio kaigo. Injinia. Oneho. Kiaro tara. Sana we. Nyabodanga masi. Hapo sana. Bena wajuja rodi ni oraigua. Kana we ndukaragwo. Ici nĩ macadams nyaga. Nĩ ũtaragwo we. Ona mũndũ gwĩtwo Minister of Bad Decisions. Sejia, garũra mwana witũ reke rĩu ciambĩrĩrie gũkorwo irĩ good ones. Na andũ makorwo makĩrekanĩra nĩguo mũndũ gwĩtwo Ndindĩko aroiga. Na ngaiga ndĩretĩkania nake igana kwa igana, mia kwa mia. Andũ marekanĩre andũ aitũ. Tũtiking'ethanĩire mũno. Tuthiĩte kũ? Ulisikia wapi? Kota thoma maandĩko. Ndare mwana niende kagota mwana. Kariota mwana nigeke siriota mwana. Ndara okire, ndagi marira. Ndegea mutumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri. Waina ite kwĩitha, mũndũ wothe tigwe mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria. Ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Ndĩndamũrekero, ngoro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai. Sioke mutorere okuhũthĩre ũrĩa werũ wanja nĩkĩo ndoiga mũndekere. Waina ite kwĩitha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria. Ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Ndĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai. Andũ metherie. Na ngeithirio General Meitei ario kũrĩa mwena wa Juja na guka wa werũ geithĩkai. Tũrĩ ciana ine twaimagaraga kaina kĩgwa kĩnene ndũa thuti cia mwĩrĩ. Mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndoiga mũndekere. Waina ite kwĩitha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria. Ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Ndĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai. Mũkiri wa matunda ũrĩa Kiambu geithĩka. Niĩ ndĩ cukuru nĩndarakara kĩarimũ. Narũa na twana ona gũthirĩ kĩarimũ. Mũnini nĩ mũru maya nĩmo ndĩrarĩa. Rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ. Waina ite kwĩitha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria. Ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Ndĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai. Ndani wa wadu
ndukigeithike muno kada ya shamata urega kana kega muno ni tini kwa tini ataenda juu kwa juu atuika mwana kete igwa deno rugare toke taire tu kamera ne gomaikia ale anda enagia kamera ne gomaikia nani amaikirie taiga mandekere oina ite kweida mondo wothe jigwa mondo nenda na eteria rao ya dekere na mondo ana eteria nenda murekero toro wakwa wothe taiga mokaine makai asio dagweta na dekere nondo matikaiga neire gwakwa wothe kaka matimo mondo ne kageria bwana watine siana ile na kiondo kimwendo kinyama gekomorania nendo kotherine tare na bane ya moisi oina ite kweiga mondo wothe jigwe mondo nenda na eteria nao ya dekere na mondo ana eteria nenda murekero toro wakwa wothe ndoiga mokaine makai Sika kotero yediena kesoka katia gaite koeko modu ungekoro iare na urunanie era veriare twane penge yena isaidire oina ite koeiga modu wothe jiwa modu nenda na eteria nao ya dekere na modu ana eteria nenda murekero toro wakwa wothe ndoiga makoiga ona tito marigiti arakiuga ngoro yake ndegwikunda karege ati ha mundu utana mwetera happy birthday muthenya wa Thursday riu hii no nani alikuwa na birthday siku ya Thursday ya muthaka na danetera tito wa marigiti ona ugikorora na mashani nake we ndari namo nari mukamenyaga ndi thutha kidogo mundu ugwitwo muthemwa nginjogo eno raiga ya timia ni ari nake mundu angi gathondekire umwe wao atimia atio etagwo ndinde kwa kiumira na rau uguo nako gaka ngai gatukoina na gwacege na family yothe ya Chege wa Mbatia twambiriirio na muthe Chege wa Mbatia maito magidarina ni mwatuma tuine rwa kigoco ukaitoine gaka gakire kega no ngikinjitira mwarimu wa reci wa haria Kibabu na Mr Macharia ri atakire na Mama Ben titoragia me maondo ye maratwana na maigo arathiku matoraga itondu wa gwetekia Ngai arararure maige ne aonu arabendire une maige ne adogu aramarotetwa maige thino tamaro gaime odone Jehovora tariu turateta tutetire tunegenire iniwe ngai ario wira-ini inyu muraiga mwe wira ngai nake ario wira-ini background na kuhure araruta muhinyo wewe urie haku Ona daktari kama uara netiga na mimi niko kwa hiyo song. Si wewe ni brother yangu, kwani ulikuwa wapi? Tekiaga ile watomi.
ciakwa agukena nĩ arĩa metĩkania ũhoro wakwa na matonete arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahoru arĩa beni rĩu nĩ moige nĩ athũku arĩa marũndĩtwo moire rĩrĩa methĩna ta marũgaine tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Jehova ũrathamaka. Wĩra-inĩ tiga nĩ wonenda gwetha gũthiĩ mwena wa kũhotwo-rĩ, tiga nĩ wona ta watiganĩirio-rĩ baba arĩ wĩra-inĩ wake. Aya tiga nĩ ithuĩ tũrorire maimũ mũno andũ a Ngai-rĩ, korwo twarora marĩa tũhetwo-rĩ ona nĩ kũnyiha na gũconoka kũingĩma tondũ Ngai akoretwo arĩ wa mwena witũ. Ona rĩu no gũcenjia makinya na mĩthiĩre kwagĩrĩre. Nĩ thaa 8 Mũgĩ nĩ Mũtare Inooro FM. Haya weka kaende Inooro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩkundi kĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kũrĩa mũgũrũ wa kaunti ya Murang'a nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia mawoni marĩa maronganio nĩ rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ rwa WASREB. WASREB ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ ũthũrimi wa mĩhaka ya kambuni cia motungata wa maĩ kũrĩa mũhuro na rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Atongoria gĩkundi-inĩ kĩu maratetia WASREB nĩ kwaga gũkuruhania mbunge ya kaunti mbere ya kwambĩka mĩhang'o ĩyo. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩrauga mbunge ya kaunti ya Murang'a nĩ yagararirwo mĩhang'o-inĩ ĩno amu irũa-inĩ rĩa thirikari ya kaunti kũrĩ WASREB rĩa kũhoya kũmũrĩkwo werũ kwa mĩhaka ĩyo rĩandĩkirwo nĩ minista wa maĩ Murang'a. Mbunge ya Murang'a ĩtakuruhanĩtio. Assembly itu ya Murang'a-rĩ nĩ yagĩrĩirwo gũcenjia this matter tondũ nĩ matter of public interest madiscuss na matware forward tondũ nĩo matũrũgamĩrĩire they are elected leaders gũtirĩ tũcio marĩtie. Koguo tũkuona atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe mekĩtwo mũgarũ na watho na ona kambuni ya Moswas tutionete matua ma bodi ya kambuni yo kuga atĩ nĩ kumana na ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩrauga ũũ nĩ wagarari wa watho na ũguo maumĩrĩra ma mawoni marĩa maroyo maya kwaga gwĩtĩkĩrĩka kĩwatho. Ĩgĩ gwĩkare ko nĩ andũ metagwo assembly yandĩkĩre WASREB yũke ĩthikĩrĩrie mawoni ma andũ. Mũikari wa Maragwa na makĩria mũno Ngĩnda na kũndũ gwĩtagwo Kabiti na kũndũ gwĩtagwo Icagaki na Keno ĩgĩ gũkorwo kũrĩa aikarĩte notice yake athikĩrĩrio one on one. Na ota aingĩ a aikari mĩena ngũrani ya wodi icio 4 arĩa twarĩtie nao gĩkundi gĩkĩ no kĩrutĩte mahĩtia njĩra iria irahũthĩka kuoya mawoni ma mũingĩ. Meru
niĩ tani hakwa ndio imĩrũ ndio mũthomu maitũ wakwa ti mũthomu ena maĩ aranjũria nyamũ ĩno nĩ ndũ kamũra nĩ ndiramĩmenya gĩthũngũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau ona ndingĩhota gũgĩtaũra gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ twĩharĩirie kumũrũrũka na kuga ciigana nĩ ciaigana na igoti rĩa mũndũ wa Murang'a South no nginya rĩteithie mũikari wa Murang'a South. Andũ ona wona matherete ũguo mũthĩ nĩ maĩ ma mbura tutirona maĩ gũkũ nĩ maĩ ma mbura matũmĩte tũthere ũũ tũtigatuĩke nĩ maĩ tũreheirwo kũrĩa gwitũ. Koguo no njuge atĩrĩrĩ tũkĩte haha tukiuga atĩrĩrĩ tutigĩrwo kambuni itũ ya Mswasco ĩtuĩke ya gũtũkinyĩria maĩ mothe kenda wa 10 gĩkundi gĩkĩ kĩroria wa SREB kwamba kweheria notithi ĩyo ya ũthũrimi wa mĩhaka wodi-inĩ icio 4 icio manyume mũgarũ na watho na mwakĩa kweheria notithi ĩyo mo act on based on that tũgũcemania igoti-inĩ tondu at least ithuĩ twĩ haki citũ we know our rights na nĩtũgũtetera kĩhoto kĩa mũikari wothe wa Murang'a South. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũingĩre kũrĩa Kiambu kũrĩa ngucanio ya kũrĩa nyũmba cia ngarama ya raithi gwakwa mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu ĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ-inĩ ga thirikari na ikundi cia ũndũire mwena ũcio nĩ kũrũmĩrĩra mwerekero wa thirikari wa kwendekithia kũhũthĩra mũgũnda wa kĩama gĩa kũramata ũndũire ũrĩa atongoria a ũndũire makararĩtie. Atongoria acio marauga mũgũnda ũcio waigĩtwo keheri-inĩ gwakwo thingira nĩguo kũrĩmĩra na kũgitĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ĩndĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gathoni wa Mũcomba oigĩte mũingĩ nĩguo ũrahĩtũkirie tabarĩra ya nyũmba icio yakwo mũgũnda-inĩ ũcio wa gĩkundi kĩu kĩa ũndũire. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Tabarĩra ya gwakwo kwa nyũmba cia raithi ĩrĩa iratwarithio na mbere nĩ thirikari nene Gĩthũngũri nĩ tũngĩtio ũregani gĩkundi kĩmwe kĩa harĩa nyũmba ici ibangĩte gwakwo makiuga mũgũnda ũcio nĩ wao. Maũndũ macio mothe nĩ gazetted under the National Monuments of Kenya tondũ nĩkuo kĩhumo kĩa wĩyathi. Nĩithuĩ na kanitha-inĩ nĩtuĩkaga o ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu na nĩguo gũgatũra. Rĩu twĩtĩkĩrwo twakĩrwo monument ici nĩgetha tũgucĩrĩrie atarii na tũhingĩrie Ngai kĩĩranĩro. Gĩtagwo Mĩrĩ Nyambura wa Kaniũ. Akorwo nĩwe ũrenda ũhoro wa mũgũnda ũyũ gũtũkũrĩria Gĩthũngũri tuonane nawe ũthiũ gwa ũthiũ tondũ mĩitũ nĩ mĩingĩ na nĩ tũretigĩra. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, tabarĩra ĩno ĩbatiĩ gũtwarithĩrio na mbere mũgũnda-inĩ wa makĩria ma ĩka 30 ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma gĩkundi gĩa kũramata ũndũire wa Gĩkũyũ. Aramati aya makiuga mũgũnda ũyũ nĩ mũtabanĩrie magongona ma ũndũire na ũguo gũtibatiĩ gwakwo nyũmba ici o tiga kĩrĩa kĩarongoreirio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Laban Gĩthĩnji na nĩ secretary wa kĩama gĩtagwo Kenya Unity for Memorial Peace Heritage and Cultural Organ. Na harĩa thingira ũcio warathĩtwo ũgakwo already nĩ hamũre hagathĩnjĩrwo mbũri nĩ athuri na hakarutĩrwo igongona. Twambe twake thingira ũcio nĩgetha ũrathi ũrĩa wa mũgo wa Kĩbirũ ũkinyanĩre. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kenya Unity and Heritage George Gĩtaũboro anyitĩrĩirie atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwamũre na ũbatiĩ gwakwo tu kĩrĩa rũrĩrĩ rũtũire rwendekithĩtie no thirikari ĩroneka ta ĩragĩra ũndũire gĩtĩo. Tondũ athuri 28 nĩ mainagĩrwo na nĩo magũrire mũgũnda ũyũ. Ĩno nĩ mabu magũrire kũrĩ andũ 9 o mũndũ portion yake na ti ihinda rĩmwe. Nĩ warathirwo nĩ mũgo wa Kĩbirũ atĩ rĩrĩa rĩrie kahungurĩra irĩma cia Ngong'u Gĩthũngũri kĩa wairĩra gwakwo thingira na ũrutĩrwo magongona marĩa magĩrĩire nĩguo rũrĩrĩ rũkohoka. Rĩu mendekithĩtie thirikari gwetha mũgũnda ũngĩ na kũreka aramati aya kũhingia kĩrĩa marauga nĩ ũrathi. Angĩkorwo he kĩndũ gĩkuongererwo reke gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩa ũndũire kana nĩ museum okorwo nĩ libraries kũrĩa andũ marĩũkaga gũthoma maũndũ ma culture okorwo nĩ ũhoro wa Africanism na nginya na college. Tũrĩkĩrio thibitarĩ, tũrĩkĩrio barabara, tũrĩkĩrio thoko ya Gĩthũngũri. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie kũiriga mũgũnda ũyũ na ona makanika arĩa marutagĩra wĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũyũ magathamio. Gathoni aragarũrire meciria acoka thirikari-inĩ tondũ mbere ĩyo nĩ kũrĩ rekondi-inĩ akiuga mũgũnda ũyũ wa mau ndũgwakwo affordable. Mũmbunge Gathoni wa Mũcomba akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ augĩte atĩ nĩ gũtabanĩtio na gũkonganio mawoni ma mũingĩ arĩa metĩkĩrĩte tabarĩra ya waki wa nyũmba ici ũthiĩ na mbere.
hando-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa inyanya iraitukia ndagĩka inyanya nĩ ngũgũndũka na matuma mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tugithii thaa-inĩ rĩa kerĩ nĩ hĩndĩ inyanya arĩkia kwĩtũkia ndagĩka inyanya tũthiĩ nawe wĩ kũrĩa mwena wakwa wana Die Hard nĩ ndona mzee Lining wa Njiro Muina wa Bui Mathai wa Soko Mjinga henda kwĩna mũndũ gwĩtwo Kimotho Lifty mũndũ gwĩtwo Kora wa Muya Karaja Black Maina Fudi wa Jeans mwere wa Gĩcuki ndona mũndũ gwĩtwo Esther Karaja wa Kairo Stanley na mũndũ gwĩtwo Ketwa Kagweti nĩ ndona mũndũ haha gwĩtwo Njoroge Kaimenyi the Mechanic nĩ ndakwĩna mũheshu wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ Mwangi wa Gacua Mũndunga Mwaniki wa Hana Wanyuike the Mechanic mũndũ gwĩtwo John wa Kahedi na mũndũ gwĩtwo wa Gĩcua Mpesa Thuna Macharia na Njeri wa Gathuri ndona mũndũ gwĩtwo Jenkins Mwangi wakwa Beni Gĩthua koine wa Kamacharia Pius Joro wa Gĩturo Helen Mama Ignatius Monica wa Sunrise Guka PC mũndũ gwĩtwo Jose Mukurino ndona mũndũ gwĩtwo Gacira Francis Boro wa Pipeline Eduaga Kira Muthuriti Koigi wa Duhu Baba Njao Nancy na mũndũ gwĩtwo Samua Karura Kamunya Kameri Michael na Steve Touch niwe wa macokanĩrĩria hamwe njĩra tũkĩte ũguo na tũkĩrĩ o aingĩ na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kũmĩtambo-inĩ ya Inoro FM gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩa gũcina kũrĩa kwa Sarames kwa gutigite mundu wake ajata andakora mundu gwetwo Kamau Este mwana wake na Ngovu Raiga kontani yake kuno bura lakini wako chonjo nyakia BL Bago ni kwa nyumu ikaire ati andakuona Guku Manyagi agona mundu iha orajira twi hamwe muno ati korogoro ya kunuka ucio tago Kaparo Senior endakuona Gige wa Solai geithika muno ni uradirikana Mama Mathu ari okura mwana wa Solai ndona mundu iha orajira ritwa riake egwetwo Muriithi Shema geithika muno hari murata wako iha orajira egwetwo Ngugi wa Kanyenya-inĩ Ngoe-inĩ agona mũndũ haha gwĩtwo Lily Mbashari okura mwena wa Zimmerman ndakuona mũndũ haha orajira mwena ũyũ wa Mahigo Thaya akorana na Moshini Njorua wĩtagwo Sudu nataka song ya kwiganithia by Wanja Asali na agona mũndũ haha gwĩtwo Jimmy Muna arajira kũndũ gwĩtwo Makutano Maravin ndakuona mũndũ haha na orajira ũgeithĩrio iyo daughter Marilyn Wambui shosho yake wa Girethi na andũ othe akirengero ni Martin Heri wa kirengero kũrĩa mwena wa Subukia kagenyi mare mimi naona wewe Ng'ang'a wa Ndefu geithika mũno wĩkũrĩa mwena wa Joro unasema uko mvua ni nyingi sana gona mũndũ gwĩtwo Reverend Mishuki ari okũrĩa mwena wa Moro agona ũngĩ nake wĩ haha orajira aya he mũndũ ya orajira ritwa rĩake gwĩtwo Kajabi kuma kũndũ gwĩtwo Karuganya Hururu na ngakiona aya hari mundu ya gwetwo Thuku ekondu gwetwo Muranga wa Njerere ndakuona mundu gwetwo Thuku Manyagi Guku Manyagi okurengi wanja wakuma kule mwana wa Laikipia Ng'arua waigwa geithirio shohi-inĩ your neighbor na ukontani sana unataka honeymoon mundu wa Ngai aya hari mundu ũngĩ nake ya orajira atiriri uthoni wa Ndagwa oterwa rugweti kivo wake anyaga weri uthoni ni wa Ndagwa ti wa Ndarwa na nĩ rwa mundu gwetwo John Ndico ti rwa Franji Rugweti aya hari mundu ya gwetwo Mutheki ni ndakuona waititwo Joseph Kumaja Vine ayo the ginya mzee Lining ekure mwena wa Nanyuki haraiga hatiri undogi no kuga enda hari ungi nake we orageithike gwetwo Samuel ekure mwena wa Gobit ndona muheshu wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ Karuri Kairobiri wa kwa Ngegi Boimani itheka muno mundu gwetwo Nyoro wa Lincoln muthuri no rahia kanyama aya hari mundu ya gwetwo muheshu wa Mĩrĩ njitagwo Michael Ndegwa kana waru ndona mundu we haha kure mwena wa Nyakia Bitumo na weregi Maina wa Charity Derevane negeithika muno kuma gatura Gatanga ndona mwalimu PI wa Githungũcũ Nyahururu twina mundu haha gwetwo Ngugi of Kanyenya-inĩ ndani tena na gathio na mbere na gukorwo nginyitanira nawe he mundu we haha orate green ame which one is that aya haithuru tuthio na mbere na gukorwo tukinyitana huko ni muciĩ gwa Tuginotana Inoro FM ndamba kugerera kuria kwa wana Die Hard ndahiukira kuria kwa SMS utitwambe turingithie rwimbo tondu inyanya na ndagĩka 13 tokiranĩro ndĩrakigeria ngĩthie ngĩhingagia mundu wakwa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized or regulated by PCLB license number PGA 0001082. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kuura, naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo eracina mohu Inoro FM Eri uguo mundu gwetwo Jigush Investor. Ona ngono mundu ya oranjira kure mwena wa Nyeri Gatito etagwo Joseph Gathu. Egeitheka muno Alex wa jamii pishori Nadia cia nduthi na akawoshira igatuko ndani sana na ndomo gwetwo jamii Rice Millers. Aya yakweriwa ina madoigana na gyone mebuto gituminie gaceru awairimo nenda igwete na ninge no nyonete tondo togecemania ethie bara onende murungaro ginywa begi gicokoma kemuno gegudoka gutiodo jokaga thino riongoro Maino maguru uri mwikigeitheka rororoti ni jindo wa kirogo ya rukinyira ndadu wa gwetwo mwarimo nduro wa njagu Mrs. Wanderi geitheka Dedigeire na regege kanyoka ngigwereyo Emenya gororega aito ene mokoro na ndare na magego Ete ndaikia mukario mweka bankwe Ete ikiacia magego maito agikiro Kaigwa ndete omiro kwa moreithi Gatamareire nguku moigatendeyo Mikaria magegwe kagethira na nĩngatigwo ngũro thĩno rĩongoro Mrs. Wanderi uraiga geithikinyire ratari akwa nawe akuru aria kure mwena wa Gatondo ya muhuro Kamuonyo mageitheke muno na wa Mwangi mageitheke muno na tutiregete guka koina erwetagwo atia Ekonathe gũtitoire wandugu no mũrĩano tarutake barua nyonereiro ratanokũgũania gũra chai na ciao cia magana icio mĩhuko ĩno ng'ano cia kũgũra tũmĩgũnda ndacoka ndatarania thĩinĩ wakwa ndirĩ kĩngĩ wanyinoro nerĩiroro na rĩiro nĩ tũigĩra kayarĩtha ĩninagio haleluya thĩno rĩongoro andũ akũrĩa Gatondo nĩ ndonire nĩ ekeneri na atumia me hau mainaga rĩa merĩ na kuna abo marita ati thĩna mũndũ mũgĩa ndarĩrie kaindarongino na nĩ ndagĩciarirwo ta andũ arĩa angĩ mĩtugo mĩkindĩrwo ta gakindĩru mĩario mĩega wa mami tengatwarie na gĩthomo ndĩnakĩo na makĩa igũrũ na mũgũra ndũkĩrĩ oima ngingo kũrĩa ita ĩndagĩotire kĩrĩ na ciari akwa no niĩma nehokete na andũ irio no mwĩhoko thĩno rĩongoro tondũ niĩ wa Wairimu ndĩngũinũka ĩkĩa gĩakwa nĩ kĩrĩa ngũinũka nakĩo na tũirĩtu Nairobi ũiyeia tũigire atĩ nĩ ndirĩ kĩndũ kĩoyo gũtũma rambirambi kũrĩa rata arĩa matũire ngoro ya ũmũndũ manjethere nyarũkũ ya gĩcagi nĩguo ngainũka nayo ro nyaurũ na mũmĩiguithio wega itwaratakwa ĩndĩkanariganĩrwo thĩno rĩongoro nĩguo Nyarũkũ rĩu
Magaitha kama no Jackie Mahambo the operator. Wajiro muyara jerate kana nende ndakinya kirogo ngori atumia gukena. No maina tacio gatondu. Abo marita ati abo. Aya. No kirogo igithie ati Wajiro itu na ndukenjetaga tuthie. Muthenya uria urithie kumangetia ri. Sibe atambia mimi. Na kule Rubis Fly magaitheke muno sana matongorecio ni Njathiman na Jose makanika na waifu gwetwo Teresia wa Bui John manager kule muno wa Rubis muiroria Rubis kama we Rubis magaitheke muno sana roro na njikaikanirio ya miario no tondu ni rugiukire ni rukeino mariko Washiro Wakanyi, how are you? Koina ngaita maithori, nie wakio indari, nikana meau. Kanya ukarega kwa maepusi, gakinyirwo na baiki. Gakinyirwo na baiki, ne wa mumbi. Roja Wanyama, geitheka. Nakarutete thika, topu life. Sere awasomba Gete ijone makibi Menamburu toge kombarangari Toge kombarangari Toka inokie Miau kapusi gakwa Miau kanyaru gakwa Miau kapusi gakwa Negakuire Kanina Omo Jojo kagwakwa Karido Side Kagaikarikia Side Kagaikarikia Ko enjoy Kera Konge Dievera Katigwei Kangi Nyagia Diteji Ando Machete Kagia Nekapusi Moiga Kajini Mboiga gane kajini Kawakeoi Miau kapusi gakwa Miau kanyau gakwa Miau kapusi gakwa Negakuire Atiara ikirangari Jereirwo gukometwo kajigua giroja Miau kanio anini Miau gukamenywo ni ndoka Gukamenywo ni ndoka na ndi mai Sukuru ya Kagema na ya Nembu ciana arutani ao Mekire mandamano kibishoi makaure wa mumbi makaure wa mumbi .com Miau kapusi gakwa Miau kanyau gakwa Miau kapusi gakwa negakuire Maina Ewa Johnny Bale na Bauro ide Wawa irimu Miau nderendo kange Miau nderendo kange Natikurea Miau kapusi gakwa
gakwa Miau kapuzi gakwa Negakuire Ndigenda kwarĩrĩria subject matter Ndigia gukenio nĩ njamba wa makutano ma Sagana tondũ arajĩra nĩ gũcina na kapuzi atega to mũndũ gwĩtwo njamba wa makutano tamaĩrie kanyama biũ na tũkĩgeithĩrio soro icio havo maridadi etagwo Jadida Jena arĩa kũrĩa mwena wa Gatundu Jaba amesema hiyo kitu ni kapuzi sana Takatoa meto iniole Emiau kapuzi sana Nyumete wetu mbere ntite aembu Kuthie kuona muthoni wanatigite iriko Nyumete wetu mbere ntite aembu Kuthie kuona muthoni wanatigite iriko Naramukire kiroko tathi na ciara Ngiamba ngĩciokeria Ngai ngatho na maboya Ngĩmwĩra thengiũ Ngai nĩ kũmbiga muoyo Kũrĩ mate naramuka kiroko kĩa ũmũthĩ Ngĩmwĩra thengiũ Ngai nĩ kũmbiga muoyo Kũrĩ marĩ mocarĩ marathikwo ũmũthĩ Auye thiĩte Aembu mwena ũcio wa Mbuvore mami nĩ ndũngwe Cutie ngĩmbĩkagĩra kama karũgama Ngĩamba ngĩmĩomba mwĩrĩ na ngĩnyua tai Ngĩamba ngĩroria na gĩcicio nĩguo mone Kana ve vandũ vataraũka nĩthondeke Ngĩamba ngĩroria na gĩcicio nĩguo mone Kana caini cio tuko nĩironeka vandũ Auye thiĩte Aembu mwena ũcio wa Mbuvore mami nĩ ndũngwe Ngĩroria tũmarotero tũnyamũ ta tũkũkũ Ngĩkĩra mwĩrĩ ngarire na ngoro nderu Ĩtagwa mwendo ayumaga ngara tene Ngĩra kabiũ na kĩrimba twakinya Embu Mere ndereba mwangi athendeke mbathi Ngĩra kabiũ na kĩrimba twakinya Embu Mere ndereba mwangi arũgamie mbathi Auye thiĩte Aembu mwena ũcio wa Mbuvore mami nĩ ndũngwe Auye thiĩte Aembu mwena ũcio wa Mbuvore mami nĩ ndũngwe Ũthamio gĩtarano anũrĩ ngarariĩ Nĩwendaga mũndũ ũno ti ũmũng'ong'u Ũthamio gĩtarano anũrĩ ngarariĩ Nĩwendaga mũndũ ũno ti ũmũng'ong'u Na tonyire kĩnimba ngunde kamwe Thirie thoniĩ cia kwa mũthonua Na thĩra mwĩrĩtu ũgwĩtwa Mburacaki Waumbĩtwo mwĩrĩ ũtarĩ na thirĩ Ngomete kĩbĩci aruire anda mwakĩrua Wangĩ cembe rĩthirĩ rĩo rĩmire Wana iria na bangĩte ndware Mbuvore Kwa mũthonua na nyuire mbere Wana iria na bangĩte ndware Mbuvore Kwa mũthonua na nyuire mbere Nakundire mbere Na baba nomberaga akamaro Na njovi mberu itikathira Na tinda kĩmbĩra mwerekera
tiga makeno kana ari ogwore wapi kura getamare chairman wako resenja cia kagoe waba mana shambe kishombe cia gakara getunda ngako ya mwana wa thura ondo te omwe Shesheni hakuhe nawe. Wosi ya Chomba Junior, wacha ilie baba. Alex Wajamina jeshi yaku. Nyenda tarerio ne mundu muge. Nike gitumaga mundu amenyera gitondo ndari kindu. Akamutiganeria atakomenya maica matire mwene. No gukie wikore metagaranitio na mweno yungi. Gigitana ndumo. Nikeondo kenya jeregite kuona. Ndikariganirwo kono twatorete ndumu muthigari. Othoni maragwa macabeki mokete mameruteire. Rwimbo kero shikena uno ndamenyeire silai. Kaire tugathaka kaindathi manangari yako haisai. Na nigwandiganene no ya gutonya kuhoteka tere ya Bishop Beni. Wache ICM kana retiro gatere ya jamii. Jamba ya mwera Wamuti ya USA Gekari kuneneha Gai Egituga ko kwingo ngeta silai. Kana radio anda kaya ngaramboga kahiuria njuere. Ngai wa kuguru karembo amira gagyo kakenyetie. Gakihoya ruthaga kiwa karenda kwaraneria nani. Mabounce ikirega Magiana muno ngiuga nyingirire. Ngiuga getekiria gagyokaga kengeire kainamirire. Gakiendaga kurira gakitira nikendete rwimbo rwakwa. Rwa kamodina tondo inde yondaria macariaine. Mundu ngiruririe kaindathi manangari yako haisai. Na nigwandiganene no ya gutonya kuhoteka tere ya Bishop Beni. Wacha ICM kana retiro gatere ya jamii. Jamba ya mwera Saima wawi ni rosi Kuanda gari teo ya kumaya Igwe Kakireko tishipu meri mugwanja. Na ndio ne maheti atokemenyira nyasi ya miena eri. Na wendo kero mate karanga netwanire twekyo hiki. Ndeta kiambiriria na tugevanga mothe wa gutwara indo. Tukahoyo hiki Mothe wa igongona nigwokite andu aingi. Makendehe othoni igongona ringeta mariro wega. Ni muri wa kibiro thina wokire tukingira ngari-ine. Nigetha tuinukega gitawa nigekarikia ng'ang'ai. Uria wa kibigoti kaindathi manangari yako haisai. Na niguo ndiganene no ya gutonya kuhoteka tere ya Bishop Beni. Wacha ICM kana retiro gatere ya jamii. Jamba ya mwera Shiro Leonyanagira Santa Tumwire Gekari ne munyama Sila ya vila te
atengereire ng'ang'ari nake mũhĩmbĩri akĩmwĩra atĩ nĩakenio nĩ gĩkari na namba ikĩheanwo tũtigĩtie wiki igĩrĩ twĩkĩũhikia kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩonire wa igego rĩake wĩna ngari terĩendaga wadigire ndagangari ya kuhaica ũkĩmenyera bũrĩwe na handonio nĩ gonyoka mũgongo nĩ kwĩhaca ũkĩingĩra ningĩ koiganio nogetio nĩ gũtũũra ũikarĩire rami ũriganĩro njamba nĩ ndĩcĩlaĩ na mandĩnyakagu kaindathima na ngari ya kuhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ Jehova mbere ya jamii njamba ya moya Nejo ya Alex Joa jamii pishori igwete mwako biyo. Ale. Na droni ni araigirire kampia. Ida hawa boyo kiuga ngambia sara. Alex no bizori aradia. Wanyoika. Makanika wako haraka. Heitheka. Na mundu wanyorora kahiki kari ari getagwo Enjo wa Mũrĩithi munene wa makorobia ne atuĩkire bundi wacha ilie baba nimuona mara nĩ ekĩrire mĩrango agena cuma agane nako geithĩka Enjo nani mwana weke ore Jai Brown yore agaga mũthambia igwe mũrigoma igwe gakuji Urio quiero tara. Urio kiwala kitreda sueta idie. Nevega. Menya gathano karathi hituketie ndagika 36 thaa 8 cia mĩaraho. Ona niĩ mũtoka wa mũthemba ta ũcio rĩ. Ndigũkĩwenda. Kari mĩaka yothe hapa tu. No thutha wa gutega ihoya mundu acokaga kuria athukumagira sasawa watega ihoya ri mama ni iguaga na ndari kindu atari ndugithiera riu mwana wa muthamaki nenda kafanye kazi sasa Gagĩkũyũ mũtonyo ndugira ndari gũtũkũ muna kĩrimũ gĩgĩkĩ gune kĩongaga nyina kwĩte gwitũ itũra gwĩga thuri gatangĩ nguinga ĩkabangi mothoni mene na gatigũrĩte mũka nĩ agĩa wũiru ũcio Gudi Kimani wa gĩtango igaga thonia kene atũrĩ kwako igakaracia makora manyue thubu no tinya maire tweke makĩgima raraciria rĩa kĩagara runjarwa ciake no gũthira no kũmũtonya ndũgĩra Karanja witũ haito tũkagũranĩra gathuri gaka gatikaniine njiarwa asanta Ndũrĩ ndagĩtarĩ wethigire mwana wene na Ngai akĩmũhe ciana ciĩna mĩaka 45 na ndũrĩ watwarwo na kĩona irĩgĩ ndwahandire athonia kũmetaga thĩni na niĩ ngũgwĩta kĩrimũ Kimani wa gĩtango igaga thonia kene atũrĩ kwako igakaracia makora manyue thubu no tinya maithe tweke makĩgima raraciria rĩa kĩagara runjarwa ciake no gũthira no kũmũtonya ndũgĩra Karanja witũ ũrĩa Amerika kũrĩa Boston asanta Mũirĩtu wakwa tũragarũgarũga gatathia na iria ciaku iriũkaga thĩta kigende ario etha mũtĩna arika kinya kĩa mwĩrĩ na koima mũrũmanĩre ndirũĩ nacio igũthire Kimani wa gĩtango igaga thonia kene atũrĩ kwako igakaracia makora manyue thubu no tinya maithe tweke makĩgima raraciria rĩa kĩagara runjarwa ciake no gũthira no kũmũtonya ndũgĩra Karanja witũ ithe wa Ciro na Mũigai asanta nawe maĩ
dia sister ni wagiciarĩire riko etha indo no tũmĩarata wĩgũre wĩrathimerwo nĩguo kendagia iretu aku no kagũranĩra imwana na indo ciarĩ aitũ makuire matagũrĩtwo no nginya Kimani wa Gĩtango igathonia kene atũrĩ kwako igakaracia makũra manyue thubu no tinya mairĩtu ake makĩgimara araciria rĩa kĩagara runjero ciake no gũthira no kũmũtonya ndũgĩra Ngai baba Ndeithia mwangu wa Serafina Nĩ ũndũ wa gwĩtwo ũrĩa ũĩ wacĩirio taracĩtie no kĩrĩa nĩ gũkoroka ndũthikagĩrĩria andũ anyu mũkaguona mũĩrĩga wĩrigicũre gĩkundora cia njoro itanathira Kimani wa Gĩtango igathonia kene atũrĩ kwako igakaracia makũra manyue thubu no tinya mairĩtu ake makĩgimara araciria rĩa kĩagara runjero ciake no gũthira no kũmũtonya ndũgĩra Waitumena no wakwa nyua kwĩrio thoni-inĩ wa mwarĩ agĩtwo nĩ nyama gĩtiga mũciĩ wake rũmũrĩ-inĩ kanja wanjigĩrĩra nanjĩrire no kwarĩrie tũbangithie twĩte arata mũkaguo no nginya gũrwo Kimani wa Gĩtango igathonia kene atũrĩ kwako igakaracia makũra manyue thubu no tinya mairĩtu ake makĩgimara araciria rĩa kĩagara runjero ciake no gũthira no kũmũtonya ndũgĩra Oja Mwangi no nginya gaturi gaka tũgakagũranĩre Tana dina njiarwa Karaja Tomaito Twakinya gathuri tũgũrane Ũcio Mwangi ndani ya Kidless Studios Asanta Etagwo Mwangi wa Serafina akivira na rũi rwake rũretwo thoni wa thubu reke tũtigane na wa thubu tafadhali reke tũigue wa Ndangwa kana warĩ mwegega andũ ha wa thubu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ugire nginya nĩ rwa rũguĩti rwĩmbo rũu etirwo Kevin ũkatũine katũguo nĩ ũkũgacĩra kana nĩ ũgũkinyanĩra thoni wa Ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Kayonda
gũcokia hombi yakwa nĩ kũriũka bũrũri hombi yakwa nĩ kũriũka bũrũri ndĩngaga maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ nĩndĩonire na maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga arũme arũme indo itionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arũme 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 ona korwo kwĩna thĩna arũme hatuwezeki wakinya nyororoko ũngeithĩrie koigi ĩkana mũgo cheza Nesi no mukone hana kirole Nesi no mukone hana kirole Ndeana naga Otire mosio talede na wako misini dogo Otire mosio tale muringeti wako adena Otire odenya kolea na gesiko Otire odenya kolea na gesiko Nekio andaike mokera garuoro rutana tema magadie gwetha Makinya neria sionekio tonga magakuraya Arume Arume Indo ikiona gone gayo Thina wona gone rume Arume Arume Ona kwaro kwena thina Arume hatuwezeki Noraigua kama uangere hatuwezeki nani Cha Tani anone matokaga norire Tani anone matokaga norire Nediko isi nekore maraengesa Magadie gukoma rungu Gemisi yangu natinyike takirero madikoine Ondoro mene alevera morito Ondoro mene alevera morito Yane siali Neo siana siaka siambe Yakuwe madina mao Otumia wake na siana Nowe masodreiye Arume Arume Indo ikiona goni gayo Dina wana goni arume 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 Ona koro kwena thina Arume hatuwezeki Sio siri hatuwezeki Arume neo maturagia misie Arume neo maturagia misie Ngayale mbere Kulehera siana visi Waine ya kule divina Ondoro metana wake Okerite wale mikurosi Otainia hatuchoki nani Taiva maradhi magarume Taiva maradhi magarume Na wajena ndio Twarume majitikete Miligo na joherera Jehova agerume Siakulea na siawitaka Arume Arume Indo ikiona goni gayo Dina wana goni arume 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 Ona koro kwena thina Arume hatuwezeki Enieni Sio siri hatuwezeki Chwa
muthenya uyu kinye kiena mundu nditaga wakwa niguo ndagia mwithwa itegwikinyira nayo agokaga thua niguo ndagia mwithwa itegwikinyira nayo agokaga thua na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Jerry wa Uji ndagĩtarĩ wa Mandaco ũrĩa ũgĩthũrai 44 maisha mayo kuona mana mwithwa uria nyitaga ngogo gatagati wina uria wendete na kuinamirira guthua ngoreka horera wina uria wendete na kuinamirira guthua ngoreka horera thua na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama maina waya mĩraini riaring and folding kĩitheria gĩtau wa rũngai wĩra nĩ wĩra otorĩa ruo rũtaiguanagĩrwo na mũrĩo ndĩiguanagĩrwo no wenjagũrĩte wakwa tandiga njeterera tũtwarane hamwe no wenjagũrĩte wakwa tandiga njeterera tũtwarane baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama na mũndũ ũrĩa waigaga rĩaku ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Engineer Sege my brother kaitheria wa Maina New York City ndekagĩra na niĩ nĩndĩkwagĩra wendo witũ tũrĩa ũrirũkaga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ĩiga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ĩiga thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Kamete kona Mwethware Timi wa Wanjiru Wina mwethwa Nekuruga Wa Wanjiko Kuruga Wa Wanjiko Ekuruga Wa Wanjiko Aya Noguae Noguage Noguage Yani aga Naka designer Kevwa Prosonic Tũthũane wendo gĩcama Tũthũane wendo gĩcama Atĩrĩrĩ kairĩtu gakenia
wewe igire kugeria munyaka ne kugeria munyaka nani ngodowe aya todoane wendo dia sama todoane wendo dia sama ukigeithia Jack ma muno sana Chotaka akinyonera muthuri ogweto irongore na wake bicoire songa leche omena ningachoma ndiwe kanirwa ikinyoko mainera kana kwenda atia kairetu gakania mosi wito mwana kiwandaru lesau wako aya rwimbo rwega ruratukinyiria wega thaa kenda guku mucii wa Tugino na Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaraho. Thaa kenda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Andũ 40 nĩ moragĩtwo nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, na harĩ namba ĩyo 23 marakuire hwaĩ-inĩ wa ira gũkũ Nairobi kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ningĩ ĩracũngĩrĩirie mwanangĩko wa indo cia mũingĩ, na thirikari nĩ ĩranĩire ũteithio wa gũthambia mũingĩ icigo-inĩ iria cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ũgwati mũnene wa mbura ĩno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Hathara ya mbura kiura gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkinyĩria rĩu andũ 23 magĩkĩrwo mũkonde gũkua icigo-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi. Hizi ni along yuma vijiji tu kuma mali yote iko mto within Nairobi, ingine iko Mukuru, iko Gigiri, hapa kuna wito mito hizi. Na kũringana na komanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi nĩwe George Seda, 23 aya marakuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩguũ kĩa maĩ marĩ ngari-inĩ na wangĩ thutha wa gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ macio. In most cases hii mvua imekuwa mingi jana, hatujaona hiyo vitu iko na mvua yote ambaye inachukua gari mguu yote gari that vehicle will automatically be swept away. Seda akiuga namba ya ikuũ ici yaya kwambatĩra amu no mathiĩte na mbere na mĩhang'o ya ũhonokania icigo-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi. Ingine pia unajua kuna mali ingine along the hiyo banks hatujafika yote mpaka mwisho. Utakuta ingine pia ilikuwa imetupwa mali but officers bado wako nje, they are checking also. Ruhonge rwa ũthaitĩri rwa mũtharaba mũtune rũkiuga nyũmba itanyihĩire 381 nĩ ihobanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ mwena wa Wangchieng kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa rũĩ rwa Sodumiru kuna thingo cia ruo. Tuliamka nje tulikuwa tumepata maji though haikuwa hivi mingi. After karibu 1 hours maji kaendelea kuongezeka ndio ikaanza kuingia huko ndani. Andũ matanyihĩire 7 nao nĩ merĩkanĩte nĩ makuĩte kaunti-inĩ ya Makueni ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 thiru thutha wa kũhobanĩrio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Na ũmũthĩ mwena wa Sultan Hamud barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombatha mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire thutha wa mbura nene gũcũngĩrĩria mwaraho. Alikuwa ametoka kazi na alikuwa na mwenzake wanaenda nyumbani, mwenzake akavuka. Maya magĩthiĩ na mbere nayo kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ yanĩrĩire nĩ kũrenga hinya wa thitima icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Bungoma. Onayo kambuni ya ũkui wa ndege Kenya Airways nĩ yanĩrĩire gũcerithĩrio gwa thabarĩ cia ndege cia kwerekera mũciĩ wa Mombatha, athii makĩũrio kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩa maratangĩkĩra mathĩna maya. Na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ yonanĩtie mbura ya mũigana wa milimita 20 nĩ gũthiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mokĩte, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria hathara na mwaraho makĩria. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na tuikare oro gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa mũingĩ wa icigo ngũrani gũkũ Nairobi no hathara ũratara thutha wa mĩciĩ hamwe na biacara ciao kwarahĩrwo nĩ maĩ ma kĩguũ, na aingĩ ao marokire gũthera indo nyinyi iria cirahatire thutha wa nyingĩ gũthererio na kwerekerio njũĩ-inĩ itiganĩte. Na kũrũmĩrĩra hathara ĩyo, thirikari ya bũrũri hamwe na thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ ithingatĩtwo gũthingũra mĩtaro ya kũnithia
ya mai ma Mwaraho Wainaina wa Kamukwa na akiagitumenyithia ici. Teithĩrĩria itu teithĩrĩria ni tugukua. Ciana imwe hari hakuhĩ gukua ni gukutwo marutagwo na ndisha. Teithĩrĩria na njĩra njega. Mama alinipigia simu kama analia, ananiambia wanakufia kwa nyumba. Nikashangaa sana. Sababu sasa hii maji venye ilikuja iliwapata tu kwa nyumba mara moja ikajaa mara moja. Kurumirira mbura nene iria raurire hwai owaira na banene ya ikari matũra-inĩ ma icigo mbunge cia Dagoretti matigetwo magĩtara hathara thutha wa nyũmba ciao kwaraha maĩ na indo cia makiri ma mbeca igĩkuo nĩ maĩ macio. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩhang'o ya ũmũthĩ ĩgĩtharara. Tagwo wa Karo, andũ aingĩ maraire nja, indo irathũka, andũ matirarĩ nginya kĩndũ gwa kũrĩa, nginya ciana tũracineanaga kwa ma neighbors. Maĩ matirathiaga, rĩu tũrahoya thirikari atũmenye kũrĩa maĩ maya megũikũrũka tondũ rĩu maĩ maya matirathi kũrĩa magĩrĩire, maroka maingĩrĩte nyũmba. Elijah Ndiko Muoki, hiyo maji venye imekuja imetuletea hasara nyingine kubwa sana kwa makeja. Kila kitu kwa nyumba hakuna. Ona wahũri biacara matitigetwo na thutha magĩtarĩria mĩtangĩko yao kumana na mũiyũro wa maĩ matuka-inĩ mao, angĩ magĩtara hathara ya makiri ma mbeca iria makũrĩire maitho. Marĩtwa nĩ Margaret Kigo, ndutaga wĩra wa salon. Hutie mũno tondũ tarĩu customer tarĩu magora haterĩ, ndamera mambe makĩinũke. No igũrũ icio nĩ mbeca ciathiĩ, ndirĩ wĩra ngũruta, no nginya nyambe therie gũkũ nĩgetha hote kũruta wĩra. Tarĩu nĩ itĩ ciakwa ciothe nĩ njigũ, koguo na matirĩ handũ mangĩikarĩra. No nginya kwambe gũgĩthondekwo nĩgetha ngĩhote kũruta wĩra. Ona ndĩreciria ingĩamba kweheria indo ici ndĩcitware mũciĩ nginya rĩrĩa mbura ĩgagĩkĩa angĩkorwo ndikĩrĩ na mũteithia. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkĩorotwo nĩ ũnyihu wa wagi wa njĩra cia maĩ ma gĩko, makĩenda kanjũ gũtheria njĩra cia maĩ macio hamwe na arĩa makĩte njĩra-inĩ icio kwehera nĩgetha gwĩthema nĩ mĩtangĩko ta ĩno. Ndĩrahoya kanjũ ya Nairobi ĩtũthererie drainage system ici tondũ ciũrĩte tĩri na ciaiyũra tĩri maĩ macokaga na thutha. Mwena ũrĩa ũngĩ wa bara kwĩna drainage no maĩ matingĩthiĩ tondũ mĩtaro ĩiyũire gĩko. Andũ acio tarĩ mwena ũyũ nyonaga matũmĩte airĩtu. Airĩtu acio matingĩhota kũingĩra mĩtaro ĩno matũrutĩre gĩko. No matũgũtire tũnyeki tũrĩa nyonaga magĩtũgũta gũkũ magacoka magathiĩ. Koguo nĩ gũkwenda okorwo nĩ anake marehwo gũkũ mahote gũtũrutĩra mĩtaro ũrĩa yarutagwo kahinda kangĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũgĩnotana Inooro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Aya nĩ gũgĩtũmwo anake tũtirihĩre kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha borithi mwena wa Mombatha marĩ ngwatanĩro na aruna a rũhonge-inĩ rwa Nakada nĩ mahithũkĩtie ndawa cia kũrebia mũhĩrĩga wa heroin cia mũigana wa ciringi mirioni 4. Ndawa icio irahithũkirio area ya Firigiceni mwena wa Likoni, kũrĩa ningĩ borithi marahithũkirie mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA na County Commissioner wa Mombatha Mohamed Nur oigĩte nĩ marahotire gũikia ngono andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na mwĩkũĩrwo mũnene wa ndawa icio nĩwe Charles Ongeri kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Maria tuhingire na ici. Maabitha ya borithi kuma rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ rwa Nakada nĩ mahithũkĩtie gramu 200 cia ndawa cia kũrebia mũthemba wa heroin iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 4 na iria ihithũkĩtio mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha. Huyu ni County Commissioner wa Mombatha niwe Mohamed Nur. Mwendo wa karibu saa 8 huko saa 9 za usiku na waliweza kurecover vitu mingi sana kama heroin, wakapata cocaine, wakapata hiyo pombe metin pia ilipatikana ile dawa, na pia pombe ambaye sio halali, is not fit for human consumption, ambaye imetengenezewa tu hapo Likoni na inaweza dhuru na kuhatarisha maisha ya watu wengi sana. Hasa wale wamedanganywa, wako na seal, wako na stamp ya KRA na kila kitu. Nur athiĩte na mbere na kuuga mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũnyitĩkanĩte na ndawa ici nĩwe Charles Ongeri akoretwo agĩthanwo nake gwa kahinda karaya nĩ maabitha a borithi. Hamwe na ndawa ici mũthemba wa heroin, borithi no mahithũkĩtie mĩhũri ya rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo KRA ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ ekũĩrwo ya kũbandĩka njohi cia ngungo. Ũyũ nake nĩ Peter Kimani, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Mombatha. Kuna watu watatu suspects ambao walishikwa na kwa saa hizi wako korokoroni. The multi-agency team is in the process of sampling in order to make sure that they identify the offenses that have been committed by these people. Mwenene wa kiafitha munene wa Nakada niwe Anthony Omerikwa oigĩte njohi iria irathondekagwo nĩ ekũĩrwo aya nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arĩa makoretwo magĩcihũthĩra. These people are using coagulants and what we suspect is ferric chloride to reduce the turbidity of the water before they mix it with the ethanol, and the residual effect of this is organ failure. So ningependa kuwasihi wananchi, mkikunywa hizi pombe hakikisha mmejua it is a genuine alcohol. We also interdicted some methamphetamine, which is a very dangerous synthetic drug for two reasons. Number one,
the general effect on the person. Secondly, it's highly addictive. You only take it once or twice and you get into the stream of addiction. Ekwirwo ya mathiete na mbere na kuhingirwo ni maabitha borithi metereire gukinywo igoti-ini, borithi makiuga thirigiceni ino ya gwethana na ndawa cia kulevya ni guthie na mbere. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Atiriri ithe wa Njoroge. Yes, Waboiji. Ndugu no rio gukena wiguite ati irio tu no guthu no gutemenga tunyeki hau. Ni ndeka atiriri. Ndauga ndacokera uria mutumia ucio maitu agweta. Oiga mekwenda anake. Ndona totana igua ndagicokera. Undu ucio ni ndona ta totari mwega muno i. Tondu kuri atumia ona omerutanagiria mahana ibogo cia wira. Atumia mekuo marutaga wira. Na ni ukundekera ndina kihuti. Pole. Atumia mekuo marutaga wira. Na wira mutheru na muhinyu. Niguo. No mutumia ucio ndeto iria ria na tondu mutumia waria by the way. Uguo riu tutingiuga horo wa ati athuri nio marahura atumia haha. Twiragwo anga tutiendaine. Thutho ya mutumia mauga no mutumia. Na ni ari ake tondu riu ni mutumia ucio riu ni ari ake arakiuga. Matinda magituguta na gacira tunyaki twire tutatu makainuka. Akava kwaria ma. Twako tukiaria haha na tha mweri tondu ni tuonaga andu acio. Ona kuria tugikaraga no magihitukagira kuo. Niguo. Tariu ni haria njikaraga ni hari kanyeki ka muhirigo riku. Na tondu ndirari rutha ri. Pirika ciakwa hau kuhangira wa Njoroge na Gacorogeri. Ngaikia maitho ndi iguru. Ukona andu. No regecha. Regecha. Ngona ni akinya thaa thita na mugwanja. Ngona meyohora. Kagera oho korora niki matinda magika. No taguo mutumia ucio iga. No taguo kuri. No kufieka o hanini. Magacoka magakiinuka. Ni mari supervisor. Kuringana na mutaratara wothe wa kiwira ri. Ona guku turi no kuri munene. No guo kata gicokagia riboti tiguo ndirarigwo tondu nuona we nuonete kwanyu. Andu mangiru haha mauge muonete aingi. Kae gutakoragwo na mundu uri ukiri na riboti ya supervisor ri. Iracokirio hwai. Na cieko. Ni hindi roimire. Riu cieko icio ri they are very costly. Yes. Ndaigua areti oro wa mioyo 40 sofa. So far ni andu 40. Aria makuite in 2 weeks. Na aria cio 40, 23 ni ahwai guku Nairobi peke yake ti kundu kungi. Na no igwa aria twerwo hau ni munene wa birithi. Oiga icio ni riboti cia kindu twa mwetha kindu thaa kenda itikitie niguo tuhe update icio. Uguo ni kwa gwikinya kindu thaa 11 twanire gutuhe the next update ri. No tugukorwo twambabatite. Niguo. Which is very sad. It is very costly. Sad. Kute muoyo wa mundu. Na tutire turagia na kiganda gia kuoka andu guku. Kwaragia na riri. Na no wega ndika he bata ukimugweta. Kendie kumugeta tondu waitu mitigaine. All right. Umwe wa andu ngimenya. Utungataga hakuhi na hatukoragwo. Ajira aroimire guku thaa cigana thaa 11. Arikira kibathi haria Chaka. Kindu 5:30. Kuma haria Chaka. CBD arakinyira icho. Ithatu. Kuma hau. Nigetha athi kuria ikaraga. Na ti handu haraihu. Tondu arathire maguru. Tondu kurathia kwa maguru ira. Gotirari rondu na marari ono gwati tondu. Ona niguo ndakorwo ndamuria atiriri. Urathiaga maguru uyu ngithia handu tobokie kuguru. Ubarikire na nduramenya haria uraranga. Tondu kuingi thitima ni iraikorirwo ciora. Gutiri ngari irakimurika barabara. Tahe handu ndokira na haha na haha Sagret. He handu harahuritwo kiraka gia koroga.
kihunguri makeke au tondu kiutita kirima ni ta giothe ni ndahona handu hahura waira kamuno haria na ndu ruta mituko yo handu lakini ugeciria komuthi rita rene ni mageria tondu hindi we ngihekagirwo kirami gigacoka ikahandirirwo ithigi riu hindi ciothe ukoragwo ukimenya haha hena kirima gitari giki atia gike riu ria muico ri marahurire kiraka gia koroga kihana bara iria ya Mbagathi hakiri kanjira kana niguo mangiekire bara eno yothe muhunguri moria we autha icio na ndukanende kindu ta kiu bururi uyu ri ni wendete tondu riu mundu ucio anjira atiriri dana cerwo muno tori arakinyire gwake thaa 5 aumite guku 5 nie tweka uguo turari na kamucemanio kamukutano o tauni Nairobi tukahuragira toni witu tukamuria atiriri mundu endugire ni ukinyire niraigua araigua tangi kuria na magego gutambura uguo niguo araiguaga tondu ario haha tauni koja ario hau koja no kuma hau oke hari ithui turi hau ni uhoro munene urari uhoro munene hau atirathiikaga na riu mundu agikwira uguo urarigwa atiriri kataima na iburi kana weka mdwengo moke uguo riu katurakiambite kumenya riri uritu wa bureri ye murari thiini ithui ni turakinyite gatene niye kayona makinjira ni ya 7-8 tondu mimi nilipata mabawa ndiragera iguru twerwo kwanja nikira mara moja kurakire handu kuratuika eno ya rwongori tugwe kwithuothe tondu ura murimu eno ithiri wacungiririo ni barabara we yathi ndaiguite yatuika atiriri aiya eno nene ya Mombatha wikinya January ya 2026 ri bareo ni ngakorwo icoketio tuhana tha mweri ugo icio wagweta ri turanirie atiriri ithuĩ tondu tutindaga tukihang'ania na ndeto cia bururi ri ni tuiguire kwerwo atiriri ni mwene bururi Januari tugakorwo turikitie uhoro na kurakinya hindi ona kurerwo atiriri mundu wina kibao gia kimenyithia barabara iyo ri eherie emunye mara moja ni tureka atia ni turathondeka niguo ndoria tha mweri tondu no kihiukaga ri ari itingonete kuma hindi ya miario iyo ajira itinga aronete ri no rikihituka rigithi kundu kungi ka maria mendagio na maria mendagio kuria mekio iri abarabara na riu ndungekite atia riu murimu uyu ri waimire iguru tondu riria twakagira no ya iguru ri ni twatigire twaguraria no ya thi we uru biu uru muno na riu ri kuma riria yathondekirwo tondu yari haida wa Kenyatta ri ni tukuingeyo o twiragwo atiriri ino ni gucokio urekaga ati mwisho wa uhoro ri ndikanironire haria haha South Sea Bellevue haha rutiga South Sea haha Uhuru Park hau haho popu okite one haha naho popu atigiria kakamucie hau ni uwi kuma tene be tondu wa guku tene nduri wona barabara iyo hanite asa te yakinya handu hau uguo ni murimu ungithondekwo na ni tuwe kuria waimire ni muke muthondeke barabara eno ya thi tondu riu ri yathondekirwo eno ya iguru mai mayo mothe ri magitegwo thi riu mundu aronaga mbathi ikunike nginya maniuru ndereba ndangiona ukoria we ungitica gukorwo hau wi habe riu kwanja ithuira tukari tutu tugithiaga natuo twawikanjara miri riu tutigukenda mahenya macio ningikiria manene koguo tukwiraga kagethi koneka takena stability riu no cigiikarire muciĩ tugituranira hamwe na wenzetu a Kenya a kawaida tondu riu ona ici ingiri ihana nyamu itagwo steam bath ajikorwo bathi na kibathi wonaga kina mwiri igana wa kirumia thi uronaga maniuru mothe ni kinyuite mugongo wothe ona ndereba ona ruthu arora ngipa na kindu aratheria haria naho banga-ini ri Thika Road ri ona ho ni harorwo banga-ini na handu hetagwo Allsops na Allsops hekirwo guo ni hathondekirwo muthiururuko wiho munene riu haria GSU naguo riria wathondekirwo ri mai maunithĩirio ku andu au taringi monete riaru yes maunithĩirio thi handu ha riria mwagithondeka eno ingi ri tondu ni mwakiunithia mai thi ri riu ni muongongerera wararie wa mai ikai uguo murikie thi mwararamia irima riria ria gwika atia niguo ria gutwara mai ithui twaka ri bundi ahura rangi ri
tugathoka na wandu tutige bunjo tondu rimwe gwi bunjo itakoragwo ikiguna he handu ndiraigaga haha ni sure bet no ngukora rui no ndathie ndirakora gwikunia rwega muno na hatininite mieri ta iri kuma hathondekwo ni mundu gwitwo Babu Owino no hindi iria hakagwo ri ndirikana hakabunjo kageire hau andu makirwa bai riu murugame netha twambe tunyorotheke twambe twake handu haha bara he mundu woire ihiga keigirira mwaki aya tondu ni amwireke atia arugame ehute haha arugame uri murugamagio guo mukero ici cia beivie no abai murugame mwena uria no yu twambe tuhararie handu he haha he mundu woire ihiga keigirira ucio muthuri athire gutuma tumwo tururi na hau rugongo thibitari ni tutike bunjo tari ucio raiga andu ni kuhurahuria tunyeki no nyende atwire nake gikori tondu no na gigeikio nginya drainage iri one gikagio nu ona ithuire oguo waiga ri no tucangeire handu hanene muno tondu ni njoi atiriri okorwo ni ndare irigu ri gikoni ri ni njikire handu thia dispose handu ki okorwo ni indo cia plastic ni njui haria ibataire gutwarwo okorwo ni mwana diaper haria ibataire gutwarwo riu ithui na ithui ri tuoyaga ciothe tugagiita marima-ini niguo mwico wa uhoro riboti iraumire hwai tugekorwo ati riboti ni iraumire riu ri njurie ri ino mbura ri ino ni ri yuka ha February ya Maguna ng'ombe ya meria hireo kane mbura nene meteorology maraiga atia meteorology meteorology arauga atia meteorology ni marita mutumia uratũkenirie mũno akiuga tũrathiĩ Senegal ndikarĩra mitwe ikarire ũguo ndũkangoma araugire kũringana ũrĩa igua tũrathiĩ Senegal tũthiĩ kamwĩra nĩ Singapore aratũgiĩte mũno rĩu rĩ andũ aya makoragwo handagũrĩti handũ ũkũmenya haha rĩ marauga no kurero ira riu ne akuniga kana yo ebati ukorwo ciumia ngacigana ya Maguna ng'ombe which ona ndĩna riboti yao haha marauga atiriri neno riu nĩ ũmũthĩ nayo haha thaa ici well marauga riu nĩ gũkĩhũtha ũmũthĩ na rũciũ nĩ kũhũthahũtha ĩgũkorwo ĩ moderate nĩ ya 40 to 100 millimeters ĩrĩa nene nĩ ĩrambire gũkĩhũahũa no rĩu moiga atĩrĩrĩ kĩũrĩa kiuga njũria rĩ kĩu matinacokia matiugĩte tondũ kũringana nao rĩ rĩu tũtiũĩ nĩ ingĩ kumagia rũciũ tondũ nĩguo marauga gathiĩ moderate rĩ kuma hau ĩgũcoka ĩthiĩ atĩa but the question is this na tũrarĩtie na mũheira hwainĩ nĩ tũrorania atĩrĩrĩ ĩno tweciragia nĩ ĩno ya kĩrĩa ya Maguna ng'ombe ĩno yauraga kuma kĩndũ mweri 15 20 gũka ũguo ĩgacokia gĩka atĩa twagĩeterera mbura ya kĩmera yuraga kuma kĩndũ mweri 15 ũtũrĩ rĩu ĩno rĩ tũtiĩrĩtwo nĩ mũndũ kana nĩ ya kũhandĩrwo kana nĩ ya kwĩhĩtũkĩra kana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ ndimenyekanĩte rĩu matwĩra ĩgathira rũciũ mweri 8 tũtiĩ kuma hau mekuga atĩa ũndũ mekĩte wega rita rĩrĩ tũmacini twao nĩ ndĩroria nĩ twegega maragũrire tũrĩa twega maratwĩra tũndũ tũraringana nĩ tũraringana so mũrĩmi nĩ mũtukanĩre no ndũngĩ rĩu ũngĩguoyohia mũndũ nĩ angĩkorwo ĩyo nĩyo yetagĩrĩrwo oro nini oya ihinda inini tondũ ũrĩa riura nĩ ũrĩa mwene arenda na no yure ihinda rĩnini no tondũ ndagĩte gũtũmenyithia imera ũrĩa ciũkaga ihuhanĩrĩire kũngĩtuĩka ĩno ti ya kĩmera rĩ ya kĩmera ĩgũka na nditi ĩhana atĩa twĩharĩirie atĩa angĩkorwo ĩno nĩ yatũtica na design ĩyo twĩharĩirie atĩa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa rĩu na hĩndĩ ĩyo ya mbura ĩyo ya kĩmera nĩ atĩa ũngĩkĩka tondũ rĩu tũtingĩambia kũrania nĩ atĩa ũtekĩtwo ũrĩa ũtekĩtwo nĩguo tũrona maitho macio nĩmo maũndũ marũmu batwĩra nĩ tũramakĩirwo riboti nĩ ĩramakirwo ũguo nĩguo twĩkĩte angĩkorwo kwĩ mbura ĩngĩ ya kĩmera ĩroka rĩ tũbataire gũkorwo twĩkĩte atĩa mbere ya hĩndĩ ĩyo nĩguo gwĩkĩka
tondu guku nyona maundu fani bara ni uikaine tuire marima no ambagia kuhurahurio kwaurwo korie ene na kwaya ona he ngitura ni atiriri irakwo ndikwenda kumigweta ndikae gukihurwo yatura yetereire yarugũrĩtio kĩndũ mweri wa 11 yeterera yambirie gwakwo last week nayo mbura ĩkĩanjia kura nĩ tũikaraga ũguo haratica mũndũ na ndĩrakeriria mũno ndĩronire ibarũ ira ibarũ nĩcio yagethanagĩra no gwatira ndikiĩ kana ndikĩrĩ mũmiritarĩ ndiĩ kana ibarũ rĩgitĩthagia hĩndĩ ya mbura. I have no idea kĩo gĩthia na andũ na manyorono nĩ kĩrĩ mataĩri mauma tũmwe mũrata waku wĩtagwo atĩa ũrĩkũ Kano Kĩng'ori ũrĩkũ kana Jeff Nyaga yes Mr. General rĩ Jeff Nyaga nĩ atwĩre atĩrĩrĩ ibarũ nĩ ciũkanagĩra handũ na mbura no wega tũkĩmenye tũtiũĩ we are just quacks in that sector akĩanga mũndũ wethĩrĩ anga ndagĩtinda akĩringwo ũcio nĩ atherendire tondũ tiarĩ wĩra nĩ umĩrire na nĩ ona biũ mũndũ ũcio maũndũ nĩ maragana rĩu tũngĩenda ũtaaramu ũcio roria rĩ mũndũ ũcio tiarĩ mũconoku no arigwo nĩ kũrĩa egũthiĩ na ndirehoka by the way ndirehoka nĩ mũconoku whoever is in charge mũndũ o handũ hake tondu kuu nĩ kwĩrwo ũru mũno we wĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ ũngĩhokerwo tondu ndũrĩ kĩndũ ũimĩtwo kana kwĩna mathirĩ ango nĩ kaunti ya Nairobi nĩgetha tuge atĩrĩrĩ mbeca iria ciothe ibatiĩ gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio rĩ itikoretwo itũmĩtwo ĩtwarie from hau no angĩkorwo indo wĩna cio rĩ kũbanga wĩna kuo rĩ ũrĩmwe nĩ ũcokagia meciria na thutha ũkaigua kwa disaster rĩ twerirwo kũrathongorio nĩ mũndũ anga wĩ wabici ĩkĩte theology gĩthomo kĩrĩa athomete nĩ gĩa theology kĩte theology maya tũtiarĩria rĩrĩ tiria itune rĩgayanie tafadhali tafadhali okĩte tina ũru ataramu no kuga nĩkĩo ndagwĩra mũndũ wethĩrĩ tũthiĩ kũmũkinyanga hangĩ kana agĩũkĩrĩa tharende igĩ atĩrĩrĩ wĩra ũcio nĩ wangira kwa disaster rĩ gũkoragwo harĩa ndikamenya harĩa makorwo harĩa Karioko ona kwenda gũtũikaire wega pesa mũtararia ndũrĩ kwa maũndũ mamwe mũndũ eroragĩra ũkarigwo haha nderetiria twĩ nacio nĩ twambe tũranie tondũ tuona tũrĩ ũgwati-inĩ kũndũ gũthirĩ tũtarũ kĩndũ kĩrĩa kĩroneka kĩngĩtũguna nĩ kĩbaro no hoti wake tũtirenda kũrĩrĩria tũtikae gũconoka makĩria rĩu tũrĩ au rĩu ndiona ndĩ mwega ũcio wa mũtumia ũcio wa Senego tondũ rĩu rĩ kaba tũthiĩte Senego arĩkuo twambe tũcũgie rĩrĩ gacoroge gatikĩrĩ oho wega na mamu wao gatirĩ no kega kahoreirio hau na mamu wao gakarĩ eke gacũgio ke tũgacũgie tũtirĩ na ũhoro ũngĩ tũtirĩ na ũru no nĩ tũrenda kuona maũndũ megega maciaro ndiongire tonya thĩinĩ wega kenge tondũ ndetereire tonya thĩinĩ wega kenge nyamba thĩnjĩrwo tonya thĩinĩ wega kenge na maitũ anyue thathi tonya thĩinĩ wega kenge mwana ndanyitagwo na njara yo mũtho anyitagwo nayo ũrĩa tonya thĩinĩ wega kenge Tavenjero ngionga tonya thĩinĩ wega kenge na makai mere tonya thĩinĩ wega kenge gĩkena ngĩtheka tonya thĩinĩ wega kenge nĩ kwendwo nĩ baba tonya thĩinĩ wega kenge mwana ndanyitagwo na njara yo mũtho anyitagwo nayo ũrĩa tonya thĩinĩ wega kenge maitũ anjiarire tonya thĩinĩ wega kenge ndingĩmũiganania tonya thĩinĩ wega kenge na mũhiki witũ tonya thĩinĩ wega kenge mũki wa tũkora tonya thĩinĩ wega kenge mwana ndanyitagwo na njara yo mũtho anyitagwo nayo ũrĩa tonya thĩinĩ wega kenge Roseti wanjeri tonya thĩinĩ wega kenge irio na mũndũ tonya thĩinĩ wega kenge no mũnjigereri tonya thĩinĩ wega kenge mũru wa kĩgenyo tonya thĩinĩ wega kenge mwana ndanyitagwo na njara yo mũtho anyitagwo nayo ũrĩa tonya thĩinĩ
ndaciarwo ndiongire tonya thĩinĩ wega kenge tondũ ndatereire tonya thĩinĩ wega kenge nginya mbethĩnjĩrwo tonya thĩinĩ wega kenge na maitũ anyue thathi tonya thĩinĩ wega kenge mwana ndanyitagwo na njara ya mũndũ anyitagwo nayo rĩo tonya thĩinĩ wega kenge maitũ wanjiarire tonya thĩinĩ wega kenge ndathĩnjĩrwo ngĩonga tonya thĩinĩ wega kenge na makai merĩ tonya thĩinĩ wega kenge ngĩkena ngĩtheka tonya thĩinĩ wega kenge ngĩkwendwo nĩ baba tonya thĩinĩ wega kenge mwana ndanyitagwo na njara ya mũndũ anyitagwo nayo rĩo tonya thĩinĩ wega kenge wega kenge ona inyue mwothe tonya thĩinĩ wega kenge ikei wa wanja tonya thĩinĩ wega kenge ona weka maro tonya thĩinĩ wega kenge mwana ndanyitagwo na njara ya mũndũ anyitagwo nayo rĩo tonya thĩinĩ wega kenge arokũra akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ egwĩtwo Njoroge wa Ng'ang'a wa Njoroge. We wish you the very best mũtũrĩre ũkĩrĩa ũkĩte wĩke ũkahingia giothe kũringana na ũrĩa Ngai augĩte. Mau nĩmo mahoya maitũ na teithia ciari aku amahotithie biũ gũkũrera nginya ũgakinyanĩra ũrĩa Ngai endaga. Ciandĩte wega 9:31 ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM. Ndereti nĩ njega no tũrathiĩ na mbere tũgĩteretangaga. Ndĩrona Carolina akĩnjĩra we kuma Gĩthũrai outbound nĩ wiper speed 0 nĩ ũrĩa ningĩ ringanĩte. Mũndũ gwĩtwo Alex wa Nyahururu akanjĩra wenda kũmenya mbura nĩ urĩte ũkanginya Rũmuruti kahinda-inĩ gaka yũkini. Ugali kuiva kujua ni kuchuna mwiko. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ndio ujue umepika sembe vile inafaa, lazima uonje iliyokwama kwa mwiko. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Advanta Seeds Company nĩ kambuni ĩthondekaga mbembe cia kũhanda kũrĩa gũtarĩ maĩ maingĩ, ikũraga kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na igakũhe gunia 30 harĩ ĩka. Mbegũ ici iretwo ADV 2308W ikũraga Murang'a, Kiambu, Kangundo, Tharaka Nithi na Embu. Hũra 0725513418. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ndirona ona ngiforwardirwo andu metagwo telescopic weather ni mundu gwitwo Kabeu wa Kibico ina kanjira haha maraiga guku ri ni kuri mbura nene ongikorwo ri gitanyitwo mathaini ma hwaini na nginyanagia mathaini ma utuku. Koguo tundu turi ureka ukigeria kwihika hika no tigirire wi handu safe, na maraiga ni undu wa gukorwo thi riu ni nyuite mai wega. Ai mau no mage gukorwo mena gwa gutinda makinyuo, koguo no kiongikora kwina miuniko na mitherero kundu taratanya no nginyanagia ukorwo ukihuga hakuwe mwene no giikare wibangite ndugake kuga ndunerwo kana ate mundu gwitwo Alex wa jamii araiga reke yure noguo na tutirarega no turahoya baba tuhe kirathimo nigetha andu ake mature mebungitie kire indo na nyamu ciake ciothe orona cio ituike ni irahota gukorwo igigiturira wega. Chris Daniel arajira kirugo ya kuri na kariu ati kuru muno
one ndona kundu kungi muno gukiurite guku kwa mundu gwitwa Alex Wainoro Rumuruti. Chris Daniel ona akenerera rwimbo-ini rutu-ini ra mundu gwitwa Njoroge wa Ng'ang'a tondu ona ni ndona ni murarathimirwo na kana na tukaiga ona kuga kurekendetwo ni Ngai ona andu na aciari acio we wi waho mutuike a kwigaira kirathimo kia Ngai. Ni kenda na ndagika 34 ona mundu gwitwo Kairitu Gakenia ni ngwendete ukaringithiria rwimbo rwako haha na ndingiaga gwika guo rugukorwo rukiinwo ni nginya mundu gwitwo Kabe wa Kibishoi, muthuri gwitwo Kahiga wa Njuguna wa Muigai Bucheri, Irongo Soja na broker othe na andu aria othe mendagia ngundu barabara-ini ya Kenyatta Road. Mugeithike muno Mwangi na Kabuteni, karibuni sana ni undu wa Gachoma like na Gakenia nake akimuringithiria roro guo ikuria muri moria ikae kuoneka atia asania Gikuyu imaroka kwetha ni moke tucokie unduire witu ikuria muri moria ikae kuoneka atia asania Gikuyu imaroka kwetha ni moke tucokie unduire witu ukaya ndoito tukerie tondu kwaria ni kwendana itare tare nduduwe huragwo na njugume murumwe wi hinya hae urumwe wi hinya mundu mugo ni ahimbirio ni ndungata yake Ngai mwene nyaga amuonagia uria tugwithema ing'uki na turathimwo urumwe wi hinya ukaya ndoito tukerie tondu kwaria ni kwendana itare tare nduduwe huragwo na njugume murumwe wi hinya urumwe wi hinya tucoke ndudu andu a Ngai tuiguane ndukangu ingikoya gadiri andu a Ngai tuiguane urutonine uru andu a Ngai tuiguane wote gwaka bururi andu a Ngai tuiguane tucoke andu a Ngai tuiguane Ngai atuhe wendani andu a Ngai tuiguane urutonine uru andu a Ngai tuiguane wote gwaka bururi andu a Ngai tuiguane tucoke andu a Ngai tuiguane Ngai atuhe wendani andu a Ngai tuiguane urutonine uru andu a Ngai tuiguane wote gwaka bururi andu a Ngai tuiguane nitwai madumaine na riu nitwemenya na nitwahonoka na gutire hindi ingi tugacoka kuo hindi ingi tugacoka kuo nitwai madumaine na riu nitwemenya na nitwahonoka na gutire hindi ingi tugacoka kuo hindi ingi tugacoka kuo nitwai madumaine na riu nitwemenya ona riu nduma ya kurigwo imerane nako ena riu nduma ya kurigwo andu mebangaga atia tuhanda kana tutige na ri twitheme ng'aragu na maundu macio ma mihiriga teyo guo katari gwithahia twethahia andu a Ngai na ri korwo no tumenye kiria kio twagairwo ni Ngai ugiaga tugeithiria uhoti wa kurima na tugakorwo twina kundu atuhete tungihota kurima tuone gia kuria na gia kurera twana twitu muroragia kario kideko angima koigandire mbogo mwana wakwa no ndiravira inyaga majogu mahora Ngai wa Gikuyu na Mumbi ni manetwo muutateire nikio kuona mathina maingi matumite thutha na mbere mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai mwene nyagai Ngai tuthaũranĩte thai
ngĩnyua ndingĩnyotoka nĩ manĩtwo ateire maki ũyũ ethomwo mohoro-inĩ nĩ ng'ang'a haha ũrĩa ngĩnyua no rwa mũthũngũ nduga njega no ya mũthũngũ nduga rĩ witũ twanĩire oki tũkĩendia rithathi witũ mwene nyagai ngai tugetha irathaia ngai mwene nyagai ngai tũthahũre nĩ twĩthahirie Kora ĩgĩaga ime kwĩna riũa ũyũ mũgathĩ ũyũ wa kuona ũteaga wa manyakora tũmĩbuto twacumecume nĩtuo tũkuĩte mbũri tana arũme nĩ twathirwo nĩ aka ona mbũri nĩ marathĩnja mwene nyagai ngai tũgetha irathaia ngai mwene nyagai ngai tũthahũra nĩ twĩthahirie Ay baba Airetu aya matuko maya Yoia thuri-inĩ maitire Rĩtwa ndari nĩ rĩtwa rĩu Rĩgũithagia nyondo itoketwo Tene mbũri nĩ yathĩnjagwo Mũciĩ ũrĩ naguo wathahũka Na thikũ ici mwakua ithitũ nĩ mwathahirie kĩgongona mwene nyagai ngai tũgetha irathaia ngai mwene nyagai ngai tũthahũre nĩ twĩthahirie gũka ũyũ ũcio rĩu arathara akaiga ngari ciake nĩ iranyuire maĩ cia matatũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ injini no nginya ngĩohwo naya tũkari tũtũ wa Njoroge witũ araiga haha twĩharĩrie mũno tũnyamũ njiguaga mũgĩtanga steering irakianga gũthiĩ naku ithuĩ tweagwo ndeto tũtaranyitithania rathĩ tathũkire no ndĩagĩire tha rĩu tũnyamũ tũu tuothe nĩ ndĩramenya no ũreka mathabu no baba no egũka wĩyũmĩrĩrie moro wayatega matũ na nĩ ũkũigua mwarĩ wayahingũra maitho na nĩ ũkuona anake a thikũ ici matirĩ gatithio matirĩ gaturumo kana karĩkĩro na matirĩ kĩũria mekaga ũrĩa menda tuĩria wega wone no kĩgũthũko wakairĩtu wona nĩ ngũkũhikia rũciũ wona kangĩ nĩ ngũkũhikia kiumia gĩgĩthira ũhikĩtie mũgwanja na ndũtuĩte irĩgo onake andũrĩ nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo na ikũmi rĩa watho karũringe ngwĩre thĩnu ĩrĩ na thau wethirima mũtino mũri ũrĩ mũnini netarĩ mũhĩti yunagĩrwo iganjo mĩtugo itũ nyũmba mwanengeririoki tondũ airĩtu a thikũ ici matirĩ ngove
nyina kendia ndimo nĩ arendia macungwa Karori Kengwire thĩno ĩrĩ na thahu athuri nĩo makuĩte mbũri tatha tũirĩtu tũrakuĩrwo gĩtĩ kĩa memba nacio irimũ ciugage nĩ ciana cia mũriũ narĩkĩra bwangĩona mwanake agĩkenda mũrara mocionota wacimbetarĩte nongĩruta mũrera nĩ ũkũrara thĩinĩ imothuri nĩ atuĩtwo kamwana nĩ mbeca kairĩtu ĩno nĩ nyũmba ya rumu mũgwanja nawe rute ngari ngũgũrĩre mũico na ndikwenda ngakora rika rĩaku gũkũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda mbeca ihana mwere na nyina wa Mwangi ndarĩ ũndũ angĩgwĩka andũ aitũ mũndũ mũgonde thondekaga ndoiga nyine rũrũ ũrĩ na matwaigwe anake na thuri nĩ ngũmwĩta kĩama ona inyuĩ atumia na airĩtu mũrĩ aho tũthĩnje kagondu mũhũrwo na tatha ngũikia maitho ngona thĩno ĩrĩ na thahu akiumira kiharo-inĩ etagwo Joseph Kamaru wa Wanjiru rwĩmbo rwake rũkerwo thĩno ĩna thahu maya nĩ marĩa gũka gũtambũrũkĩrio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge hamwe na mangĩ maingĩ nakĩnda kiugire nĩ thaa ici haya namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ gũkũ Nairobi ĩkinyĩte 23 rũhonge rwa rĩera kuga mbura nene no ĩtanyĩtwo ũmũthĩ rũciũ ona mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte na ndawa cia kũrevia mũhĩrĩga wa heroin kũhithũkio mwena wa Likoni Mombasa nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a nĩ aroka gũtũtambũrũkĩria ikĩhanda thaa 10 nĩ thutha wa ndagĩka 13 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda o tũgĩthiaga na mbere twambe tũringithĩrio rũmwe nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Disho na Wana Rwengo Mona nĩ ũndũ wa wendo
tungetigana kia Nijue kuriande kuna na metogo tobuthiae aria moraja tungetigana kia Nyondo wa wendo Wendo moraja Nyondo wa wendo Wendo moraja Shamka nayo wana wendo Muthigano ni ureja mwendo angokwira ndamwagagai wahea gworo mpaka Muthigano ni ureja mwendo angokwira ndamwagagai wahea gworo mpaka gutwiria Nyondo wa wendo Wendo moraja Nyondo wa wendo Wendo moraja Murei wanjuko atwende tena miromo ino ngoro-inĩ gũtirĩ handũ atigĩte Murei wanjuko atwende tena miromo ino ngoro-inĩ gũtirĩ handũ atigĩte Nĩũndũ wa wendo Wendo moraja Nĩũndũ wa woiwe Wendo moraja Nĩũndũ wa woiwe Wendo moraja Shamka nayo wana Rwengo Nĩũndũ wa wendo Wendo moraja Nĩũndũ wa wendo Wendo moraja Nĩũndũ wa wendo Wendo moraja Hapo hapo etagwo John Dishona wana Rwengo rwimbo rwake ruratukinyiria wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 8 Shohi of the Faith, how are you? Good to see you. Kabisa uliokuwa ndio kuoni ndina ũru ngwĩre atiriri mundu arona uria ungi ugakena ugacokia ngatho no riu ta nyamũ ndirona haha ndikana urona tariu nandikitwo no number of people fear dead ugacoka ugaikũrũka ũguo kuona mbica cia mĩĩrĩ ironeka kũndũ ngũrani ya andũ makururĩtio nĩ maĩ nĩguo so reke tũhoe na nĩ njũĩ nĩ ũhoyaga twĩre Ngai atĩrĩrĩ ndagagĩtũnina na mũiyũro ningĩ nĩguo nĩ irangiũka ira nĩ ndona ũgwati mũnene barabara ici gĩthaa gĩa ũtukũ ndiretĩkĩtie nĩ gũkinya gũkũ ndakinyĩte handũ ũraumĩte tene kana hihi ũraumire ũrĩa ũmenyerete ndeumĩte kuma ona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa ngĩikaraga rĩ nginya haha handũ he kĩmungu gĩa kũingĩra taũni rĩ hararĩ sawa ti ũgĩũke rĩu wambĩrĩrie kũnyita forest rĩu atĩ ũgerie ũrĩa ũkũingĩra ona haha hetagwo Uhuru Highway haha haha university haha nĩndĩronire andũ erĩ magĩkuona atĩa uguo na nginya mũborithi atwĩrage atĩrĩrĩ sasa mnataka tufanye nini huyo ni mũndũ wa nduthi nĩ arerwo nĩ mũborithi wa trafiki hakuna kupita hakuna kupita na akuĩte atumia erĩ ũguo wanyita arera mũborithi atĩrĩrĩ mimi nitapita hapa juu ya pavement anauli unafikiria hizi gari zimesimama kwa sababu gani ati hawezi pita kwa statement akingĩrire kwa statement pavement aingĩrire manhole mũborithi arera andũ marenda gũthiĩ gũteithia hau atĩrĩrĩ wachaneni na wao wachana wao kwa sababu ukienda kuingia hapo wewe tunakuongeza kwa hesabu
riu andu ni memenyerere na andu matige kwihura githiri. I think riri ni ihinda ria riri wona handu mai makira iguru ona kaborare ni actually no wona riu to mothe ni ukauga pole andu turaire na DJ Mark George guku aya mutiumite turaire na DJ Mark ne njikaririo mothe tondu riu ri ngari irakiagire andu aria mainukire mundu wa muico kuinukio ni ngari cia wira ri akinyire 5 kiroko kuigo turaheo ga story ni my brother haria ararugamite ati mundu thimu yake irakiguire mai-ini riu araigaga ario haria kando ene githimu gia kuria githiite ukarigwo atiri tata ngiguthukira ki thimu iyo riu uraiga uguo we wikarite tondu uma handu thiini riu ici ingi ni mbica uracoka kuona ciora nja guikaire yakwa kurari kuru ona kairitu ke haha ri ni kuhurire mathaa mangi kuhe masaibu na kumenya gaibu uyu nako karari bara ni mwari uyu akinyire nyumba gugikia ni kuhuragira kunjira yuma mwathani tondu na nyonekana wikire ma urumitio ni kuinuka gugikia murumania ni hatari murumania ri mundu akanagira guoko kuria komeire cohi uyu aragia atia riu kai waragia atia atumia makiaria murumania hatiri tuthie na mbere twakira tukirire uyu anaongea how are you mama mimi niko fiti hai wambo I'm good ndakena nigukuona ndumwe ndakena nigukuona na waigwa ndakinya na gugikiari ndirario mumenyerere ona gukinya kuu gugikia kuu ri tiga ni ori ndingira utire ru ndingi gugikinya ona wa mundu akiuga gutire niguo mangiko makiruta wira ucio ona urateithiririo ni mtu ongea vitu zenye anajua mundu ni umwe gikirindi hari nyonire makuanite akomba mutumia wake ka hau ni kurathi ndebo wake ngongo jogu ndirare mone riri ni muguongo no nginya no icio imwe irakire njathiki tondu riri ni werona mani uru no yo bore okingongori ucio no we na maitho ma gona kuyoka ni tuyoka goro uguo tuthe kumenya wega ni ata turoiga tureka ni love tareke kwire ira muhuriga wa Ibrahim no waruta wira biu ni kugira ni kuigirira waku kuria kwamite ndurari na otherwise utajiendea kwenye na nginyonire maramenyire riu kumia supermarket guthii parking ni magia wira nigukua kurigia andu na turori o icio cia supermarket wira utari na ikarira riu ha wecude turori iguru minda skuma wewe niko na gumboots ni ugatwara mundu ngari-ini kurari kuru irari na already by the way taici turaria nawe ri ni yambiriria ija na mugambo ucio ri kengorwo ndekora muci na inyuĩ nigetha mwambĩrĩrie na nĩ mũikare mũkĩrĩ safe nderwo ngũgeithie nĩ Ngaruia Junior nĩ ndamuona ngũgeithie ararĩ na kũrĩa nga arĩ na Aroko Ngaruia atembeire mũno Ngaruia ona ngũkũhũrĩra thimũ mũhũrĩre ona tonga nĩ niĩ ndĩramũbatara Ngaruia mwarĩrie kabisa haya na nĩũgũgeithĩtio nĩ neighbor yaku no rĩu SMS ũyũ ĩgũkĩte tene ndikũmĩcaria thaa ici no nĩ ũgeithirio nĩ neighbor yaku wĩtagwo ndũnamũmenya leo naletwa le dirire leo lile ni sawa sawa karibu sana na ngũndithĩrie weekend njega na ngũthaithe mũno make sure wekorwo wĩ safe ni hakwa nĩ ngũgeria no merutanĩria maitũ mothe no tũhũ nĩ twĩhoke Ngai na tũmwende enjoy your week kandari igwatagia rũhuo wenda waku rĩu ngona tarĩ wa matiritho ciĩgwatio ciraimire kũkweri nĩ ũracenjirie no ndakũria kĩũria rĩu ndwagaga anjandari wenda witũ rarĩ mwega tũrĩ nawe taũni njũĩ kana weciragia gwitũ tũrĩa tanguvio tondũ ndakwĩnũkia mũciĩ wambĩrĩirie kũng'atha na marangi kĩgarũra ũya ta kĩbundari gĩkewega rĩu mwendwa woe mbĩrigo gĩthiĩ ũthirwo nĩ wasiwasi ũyũ ta wa ngũkũ ng'eni reke njikare ndĩ nyiki na thĩna wakwa ndari
ya gicagi mweri wa mbere iria kong'atha wihando winyiki mwenda ta mondo nyete nduku gakuria kawi murwaru ona ndungijakeria hindi yo karira muno ta wa theco cindano ndathire kuri maitu nigetha gikwaririe waigire nduri ndurenda uyona ngithinjirwo na ningi urarira muno kona ni waitirio ndundire wa choice ya kuona kana standard kekewega riu mwenda ohe mĩrigo gĩthiĩ ũthirwo nĩ wasiwasi ũyũ ta wa ngũkũ ng'eni reke njikare ndĩ nyiki na thĩna wa kwandari. Oh yes, rwĩmbo rwega biũ rũu nĩ rwa John D rwĩtagwo wendo wa matirivo mapenzi seasonal love na twagitigirwo ni ngathe itu gwitwo Mboinji atiri undu ungi ni twaingira na tuoka nigetha tuingire thiini wa tabarira ya kwanduka ni njitagwo General Shohi wa Ithefethi njitagwo mugore wa Kariru the super lady na riu tukaba guthomerwo mohoro twambe tunengereria ni baba we ni wuru ni waza kana ng'ang'a etagwo ng'ang'a Njoroge murio aretwo ndukamwite ng'ang'a ndukamwite Njoroge murio ni Win. Sawa ni thaa 10 ihandite wega guku ni gwa Inoro FM tambe tomukira mohoro na njira ithiranite Inoro FM mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine namba ya andu aria moragitwo ni mwaraho wa mai ma kiguo guku Nairobi ikinyite 23 ruhonge rwa riera kuga mbura nene no itanyitwo guthie na mbere na kura guku bururi-ini na dawa cia kurevia muhiriga wa heroin kuhithukio kuria mwena wa Likoni kaunti-ini ya Mombasa. In most cases hii mvua imekuwa mingi jana, hatujaona hiyo vitu iko na mvua yote ambaye chukua gari mguu yote gari that vehicle will automatically be swept away. No mai matingithie tondu mitaro iyuire giko andu acio tari mwena uyu nyona matumetie airetu cio matingihota kuingira mitaro ino maturutire giko no matugutire tunyeki turia nyona magituguta guku magacoka magathi. Kuna watu watatu suspects ambao walishikwa na kwa saa hizi wako korokoroni. The multi-agency team is in the process of sampling. Huduma ya mothe mekitwo mugaro na watho na ona kabuni ya Moswas tutionete matua ma bodi ya kabuni yo kuga na metu no gutwema Gazoni aragarurire meciria acoka thirikari-ini tondu mbere yo ni kuri rekodi-ini akiuga mugundo wa mau ndugwakwa affordable. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngonyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andu 40 ni amoragitwo ni mwaraho wa mai ma kiguo kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura guku bururi-ini kwa ihinda ria ciumia igiri riu na hari na mbeyo 23 marakuire hwaini wa ira guku mucii munene wa Nairobi kurumirira mbura nene iria ningi iracungiriirie mwanangiko wa indo cia muingi na thirikari ni iranĩire uteithio wa guthambia muingi icigo-ini iria ciri ugwati-ini wa kugumirwo ni ugwati munene wa mbura ino. Mwandiki witu Sam Njuguna agitwambĩrĩria mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Hathara ya mbura ĩrĩa ĩraire kiura gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkinyĩria rĩu andũ 23 magĩkĩrwo mũkonde gũkua icigo-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi. Hizi ni along yuma vijiji tu kuma mali yote iko mto within Nairobi. Ingine iko Mukuru, iko Gigiri, hapa kuna wito mito hizi. Na kũringana na komanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi nĩwe George Seda, 23 aya marakuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩguũ kĩa maĩ marĩ ngari-inĩ na wangĩ thutha wa gũthererio nĩ mũiyũro
mũiyũro wa maĩ macio. In most cases hii mvua imekuwa mingi jana, hatujaona hiyo vitu iko. Na mvua yote ambayo inachukua gari mguu yote gari, that vehicle will automatically be swept away. Seda akiuga namba ya ikuũ ici yaya kwambatĩra amu no mathiĩte na mbere na mĩhang'o ya ũhonokania icigo-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi. Nyingine pia unajua kuna mali nyingine along the hiyo banks hatujafika yote mpaka mwisho. Utakuta nyingine pia ilikuwa imetupwa mali. But officers bado wako nje, they are checking also. Ruhonge rwa ũthaitĩri rwa mũtharaba mũtune rũkiuga nyũmba itanyihĩire 341 nĩ ihofanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ mwena wa Wangchieng kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa rũĩ rwa Sodumiru kuna thingo cia ruo. Tuliamka nje, tulikuwa tumepata maji though haikuwa hivi mingi. After karibu 1 hour 2 hours maji ikaendelea kuongezeka, ndio ikaanza kuingia huko ndani. Andũ matanyihĩire 7 nao nĩ merĩkanĩte nĩ makuĩte kaunti-inĩ ya Makueni ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 thiru thutha wa kũhofanĩrio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Na ũmũthĩ mwena wa Sultan Hamud barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombatha mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire thutha wa mbura nene gũcũngĩrĩria mwaraho. Alikuwa ametoka kazi na alikuwa na mwenzake wanaenda nyumbani, mwenzake akavuka. Maya magĩthiĩ na mbere nayo kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ yanĩrĩire nĩ kũrenga hinya wa thitima icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Bungoma. Onayo kambuni ya ũkui wa ndege Kenya Airways nĩ yanĩrĩire gũcerithĩrio gwa thabarĩ cia ndege cia kwerekera mũciĩ wa Mombatha, athii makĩũrio kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩa maratangĩkĩra mathĩna maya. Na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ yonanĩtie mbura ya mũigana wa milimita 20 nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mokĩte, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria hathara na mwaraho makĩria. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na mũingĩ wa icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi no hathara ũratara thutha wa mĩciĩ hamwe na biacara ciao kwarahĩrwo nĩ maĩ ma kĩguũ, na aingĩ ao marokire gũthara indo nyinyi iria ciratigarire thutha wa nyingĩ gũthererio na kwerekerio njũĩ-inĩ. Na kũrũmĩrĩra hathara ĩyo, thirikari ya bũrũri hamwe na thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ ithingatĩtwo gũthingũra mĩtaro ya kũnithia maĩ macio. Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtumenyithia ici. Teithĩrĩriai tũteithĩrĩriai nĩ tũgũkua. Ciana imwe harĩ hakuhĩ gũkua nĩ gũkutwo marutagwo na ndisha. Na njira njega. Mama alinipigia simu kama analia, ananiambia wanakufia kwa nyumba. Nikashangaa sana sababu sasa hii maji venye ilikuja iliwapata tu kwa nyumba mara moja ikajaa mara moja. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraurire hwaĩ waira namba nene ya aikari matũra-inĩ ma icigo mbunge cia Dagoretti matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa nyũmba ciao kwaraha maĩ na indo cia makiri ma mbeca igĩkuo nĩ maĩ macio. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩhang'o ya ũmũthĩ ĩgĩtharara. Tagwo wa Karo, andũ aingĩ maraire nja, indo irathũka, andũ matirarĩ ngina kĩndũ gwa kũrĩa, ngina ciana tũracineanaga kwa ma neighbors. Maĩ matirathiaga, rĩu tũrahoya thirikari atũmenye kũrĩa maĩ maya megũikũrũka tondũ rĩu maĩ maya matirathi kũrĩa magĩrĩire, maroka maingĩrĩte nyũmba. Elijah Ndiko Muoki, hiyo maji venye imekuja imetuletea hasara ingine kubwa sana kwa makeja. Kila kitu kwa nyumba hakuna. Ona wahori biacara matitigĩtwo na thutha magĩtarĩria mĩtangĩko yao kumana na mũiyũro wa maĩ matuka-inĩ mao, angĩ magĩtara hathara ya makiri ma mbeca ĩrĩa makũrĩire maitho. Marĩtwa nĩ Margaret Kigo, ndutaga wĩra wa salon. Hutie mũno tondũ tarĩu customer tarĩu mangora haterĩ, ndamera mambe makĩinũke. No igũrũ icio nĩ mbeca ciathiĩ, ndirĩ wĩra ngũruta, no nginya nyambe therie gũkũ nĩgetha hote kũruta wĩra. Tarĩu nĩ itĩ ciakwa ciothe nĩ njigũ, koguo na matirĩ handũ mangĩikarĩra. No nginya kwambe gũgĩthondekwo nĩgetha ngĩhote kũruta wĩra. Ona ndĩreciria ingĩamba kweheria indo ici ndĩcitware mũciĩ nginya rĩrĩa mbura ĩgagĩkĩa, angĩkorwo ndikĩrĩ na mũteithia. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkĩorotwo nĩ ũnyihu wa wagi wa njĩra cia maĩ ma gĩko, makĩenda kanjũ gũtheria njĩra cia maĩ macio hamwe na arĩa makĩte njĩra-inĩ icio kwehera nĩgetha gwĩthema na mĩtangĩko ta ĩno. Ndĩrahoya kanjũ ya Nairobi ĩtũthererie drainage system ici tondũ ciũrĩte tĩri, na ciaiyũra tĩri maĩ macokaga na thutha. Mwena ũrĩa ũngĩ wa bara kwĩna drainage no maĩ matingĩthiĩ tondũ mĩtaro ĩiyũire gĩko. Andũ acio tarĩ mwena ũyũ nyonaga matũmĩte airĩtu. Airĩtu acio matingĩhota kũingĩra mĩtaro ĩno matũrutĩre gĩko, no matũgũtire tũnyeki tũrĩa nyonaga magĩtũgũta gũkũ magacoka magathiĩ. Koguo nĩ gũkwenda okorwo nĩ anake marehwo gũkũ mahote gũtũrutĩra mĩtaro ũrĩa yarutagwo kahinda kangĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana, Inoro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na thirikari ya bũrũri nĩ yeranĩra kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti kũrĩ andũ arĩa marahutirio nĩ hathara ya mwaraho wa maĩ ma kĩguũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri
bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ waheana ndeto ĩyo arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania taũni-inĩ kana kũrĩa mwena wa Arusha kũrĩa athiĩte mũcemanio-inĩ wa mapresident ma Afrika kana ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Amena ũguo ningĩ president nĩ athiĩte ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ oro ũndũ ũmwe na ministry ya ũrangĩri wa mbirarũ gũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya gũcarania na mĩĩrĩ ya andũ arĩa mangĩkorwo mahatĩte thĩinĩ wa njũĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. O ningĩ president nĩ yathanĩte ũteithio wa irio ũkorwo ũgĩtambio kũrĩ bamĩrĩ iria cihutĩtio nĩ mũtino ũcio wa mwaraho wa maĩ ma mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Kũngĩ nakuo mbura nene no ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ yugĩte mbura ĩyo ĩtanyĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ na kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩũkĩte. Abithaa mũnene wa rũhonge rũu Edward Mũriũki oigĩte maratanya mbura ĩyo gũkorwo ĩrĩ ya ithimi cia milimita 40 na milimita 100 hamwe na icigo iria mbura ĩyo ĩtanyĩtwo kwĩhĩrĩria nĩ gũkũ Nairobi, kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kaunti-inĩ ya Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, Tharaka Nithi oro ũndũ ũmwe na Laikipia na Meru. Mũriũki aroiga ĩno nĩ mbura ĩrĩa marathĩte kura mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatatũ, mweri wa kana oro ũndũ ũmwe na mweri wa gatano. Gũkĩra ũguo nĩ orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩhũga icigo-inĩ iria cinjũgũmĩrwo nĩ matuĩka ma tĩĩri oro ũndũ ũmwe na mwaraho mũingĩ wa maĩ ma kĩguũ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ nĩ atĩ maabithaa borithi mwena wa Mombatha kũrĩa gĩcũa-inĩ marĩ ngwatanĩro na aruna rũhonge-inĩ rwa Nakada nĩ mahithũkĩtie ndawa cia kũrebia mũhĩrĩga wa hironi cia mũigana wa ciringi mirioni 4. Ndawa icio irahithũkirio hĩndĩ ya birigiceni kũrĩa mwena wa Likoni, kũrĩa ningĩ maabithaa borithi marahithũkirie mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA. Na county commissioner wa Mombasa Mohamed Nur oigĩte nĩ marahotire gwĩkia ngono andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na mwĩkũĩrwo mũnene wa ndawa icio Charles Ongeri kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Madini aratarĩria. Maabithaa ya borithi kuma rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwa Nakada nĩ mahithũkĩtie gramu 200 cia ndawa cia kũrebia mũthemba wa heroin iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 4 na iria ihithũkĩtio mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha. Huyu ni county commissioner wa Mombatha niwe Mohamed Nur. Mwendo wa karibu saa 8 huko saa 9 za usiku na waliweza kurecover vitu mingi sana kama heroin, wakapata cocaine, wakapata hiyo pombe metin pia ilipatikana ile dawa, na pia pombe ambaye sio halali, is not fit for human consumption, ambayo imetengenezewa tu hapo Likoni na inaweza dhuru na kuhatarisha maisha ya watu wengi sana. Hasa wale wamedanganywa, wako na seal, wako na stamp ya KRA na kila kitu. Nur athiĩte na mbere na kuuga mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũnyitĩkanĩte na ndawa ici nĩwe Charles Ongeri akoretwo agĩthanwo nake gwa kahinda karaya nĩ maabithaa a borithi. Hamwe na ndawa ici mũthemba wa heroin, borithi no mahithũkĩtie mĩhũri ya rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo KRA ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ ekũĩrwo ya kũbandĩka njohi cia ngungo. Ũyũ nake nĩ Peter Kimani, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Mombatha. Kuna watu watatu suspects ambao walishikwa na kwa saa hizi wako korokoroni. The multi-agency team is in the process of sampling in order to make sure that they identify the offenses that have been committed by these people. Mwenene wa kiabithaa munene wa Nakada niwe Anthony Omerikwa oigĩte njohi iria irathondekagwo nĩ ekũĩrwo aya nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arĩa makoretwo magĩcihũthĩra. These people are using coagulants and what we suspect is ferric chloride to reduce the adaptability of the water before they mix it with the ethanol, and the residual effect of this is organ failure. So ningependa kuwasihi wananchi, mkikunywa hizi pombe hakikisha mmejua it is a genuine alcohol. We've also interdicted some methamphetamine, which is a very dangerous synthetic drug for two reasons. Number one, the general effect on the person. Secondly, it's highly addictive. You only take it once or twice and you get into the stream of addiction. Ekũĩrwo ya mathiĩte na mbere na kũhingĩrwo nĩ maabithaa borithi metereire gũkinyio igoti-inĩ, borithi makiuga birigiceni ĩno ya gwethana na ndawa cia kũrebia nĩ gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Tuingire kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mutumia ũmwe harĩ atatũ anatũngio mbara cia kĩmũciĩ kana kũhahamwo kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩ kũringana na riboti ya Ministry ya Gender ĩrĩa ningĩ yonanĩtie ũkia mũingĩ nĩguo kĩhumo kĩa mĩnyamaro ĩno, na kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko icio, thibitarĩ wa KU Rifaro nĩ ũhingũrĩte gĩceceni gĩa gũthaitĩra atumia arĩa manatũngio mbara na mĩnyamaro ya mũhĩrĩga ũcio. Moses Ngigi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa makoretwo magĩtũngio mbara cia kĩmũciĩ na angĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ, rĩu thibitarĩ mũnene wa KU nĩ ũrĩkĩtie kũhingũra gĩceceni kĩa mwanya kĩrĩa kĩrĩrigitaga Akenya arĩa matũngio mĩnyamaro ta ĩno. So Tumaini Clinic is a one-stop shop where a survivor walks in, is treated for free. Treated if it's within 72 hours of presentation to hospital. They are given post-exposure prophylaxis for HIV. They are given emergency contraceptives. Most importantly, the clinic has been designed to uphold the dignity, privacy, and rights of every survivor who walks through its doors. This initiative also reflects our broader commitment as KUTRH to integrate specialized services within our health system, ensuring that survivors do not face fragmented or delayed care. Anyiti itemi matiganĩte makiuga kũrigita andũ arĩa mahũrĩtwo mbara na kwahamwo kĩmwĩrĩ ti ũndũ mũhũthũ, kuona ũrabatara kũmatara na kũmahe mwĩhoko wa gũtũra rĩngĩ, amwe makoragwo mahutĩtio nginya meciria-inĩ mao. Responding to SGBV requires more than medical treatment. It requires understanding the profound psychological wounds survivors carry. According to national surveys, about 1 in every 3 women experience physical or sexual violence in her lifetime. Arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũgitĩri matongoretio nĩ Yusuf Yaya kuma gĩceceni gĩa borithi gĩa Kahawa West makiuga Akenya aingĩ matũngagio mĩnyamaro ĩno kumana na ikĩro cia ũkĩa. The members are being misused just because they are poor and they come here to our police station maybe seeking services. Whenever you conduct an investigation, you will find that somebody is taking advantage of someone because of his economic status. So that he or she want to control the mindset of that person and abuse it. That's how GBV become not only a private family matter but also a criminal activity. Ino ni ceceni ya Inoro FM thibitarĩ-inĩ wa KU na nĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria